Wow, so karibu sana mwereri wa Baruthi wa Thayu TV haria hothe uri mahinda-inĩ maya. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kuwe gũkorwo uri hamwe na ithuĩ, tugacokia ngatho nyingĩ mũno na ngehoka wĩ sawa, Ngai nĩ akũmenyereire na nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega, kiumia gĩa kĩrathimo haria hothe ũkoretwo ũkĩrutĩra wĩra waku ona maũndũ-inĩ maku mothe, tugacokia ngatho ngũkĩhoka kũrĩ ũrĩ gũtikĩrĩ na heho mũno hihi ta kũrĩa tũrĩ no tukandamenya bũrũri mweri ũyũ nĩ gũgĩkorwo na kĩheho kĩu, na ta mũtugo mũthenya wa Friday tũgũceragia na mũthenya ũmũthĩ kwanja tũragũceria rĩ birthday yakwa by the way nĩ ya mũthenya wa rũciũ, no rĩu nĩwamenya yambagia gũkũngũĩrwo tene na rĩu ngagĩteithio gũkũngũĩra birthday ũyũ nĩ mũthuri wĩ haha, tondũ reke ngwĩre no gwakorwo na andũ hĩndĩ ya birthday magĩkorwo marũgamĩte nawe tondũ tondũ rĩu yake ona ndiũĩ nĩ yarĩ, ona ndiũĩ kana nĩ akũngũagĩra, ona ndiũĩ kana nĩ amenya gegĩkinya tondũ nĩ mũhang'i, no okorwo yakinyire ndege-inĩ agĩthiĩ Malindi na ririkani. Wanakinya mĩaka itũ birthday nĩ ĩriganagĩra. Nĩ tũrĩthuthuria tũmenye nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo. Otherwise, karibu sana Mr. Maina, CEO Maliland, na nĩngũcoka ngũkaribicĩria ageni twĩ nao haha. O aikaria gũkũ ni tuonagwo nĩ andũ aingĩ, kũrĩ andũ meriragĩria gũka haha kamera-inĩ, na rĩu nĩtũgũcoka kũmoria ũngĩgakorwo nĩ ũtuonaga twĩ hakuhĩ na hanyu tũrĩanagĩrĩra tene ũkeyumĩria nĩgetha tũgoka tũkaranĩria nawe na ona ũgagĩtũkaribisha ndũĩ ningĩ itũra ndũngĩgĩũka itũra ta rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa gwanyu rĩ na mahe hĩndĩ hetũ mĩaka ũrorete kũringana na ndĩrakuona na thirikari-inĩ no nginya ũmenyagia cibũ ĩrĩa nĩguo na police station iroka thombe rĩu kũguo ndainũka cibũ akamenya ndĩkuo. Rĩu hanga rĩu tagĩthiĩ kũrũgamia hau wanjĩra harakuo station ya borithi no nginya uge wĩ ũ, koguo nĩ nginya akamenyaga nĩ ũroka. Amenya ũguo. So karibu sana Mr. Maina. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Baruthi wa Thayu TV, njĩtagwo Maina wa Maliland na nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ 1st of July. Yes. Na gũkĩrĩ kũhehu we na twĩgũkũ kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens mwena wa Matu. Exactly. Na reke tuge mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ Eve ya birthday. Nĩyo last supper. Aca nĩ wora. Ndũngĩbita last supper. Nĩ Eve. Mwana rĩa andũ muga Christmas Eve. Ĩkoragwo ĩrĩ a day. That mũthenya ũcio wa hau mbere nĩguo ũtukũ ũcio rĩu. Rĩu ngaucia ũmũthĩ nĩ Eve ya birthday ya Baruthi wa Thayu TV. Na ngwĩciria ya Baruthi wa Thayu TV. Funny enough, TV yakwa yahingũrirwo ta ũmũthĩ. Birthday yakwa ĩ ya rũciũ. So in short rĩ, nĩtakuga atĩrĩrĩ. Tura celebrate maũndũ merĩ at the same time. Yes. Actually no anniversary. Nĩguo? Ni anniversary. Is it first or second? Ũmũthĩ nĩ first nĩguo. Birthday yakwa nĩ ya second, nayo studio kũngũagĩra first.
Ngoja ati is it the first anniversary ya studio Ni first anniversary. Ni first anniversary ya studio ya Barothi wa Thayũ TV. Yes. And birthday ya Barothi wa Thayũ TV. No, studio ni first anniversary. Barothi nake ri. Birthday yake ni ya? Rĩu ndiagĩtiga gwĩtwo mũyuthi. Rĩu ũmenye watiga gũtuĩka mũyuthi, we rĩu nĩ Ngai na thirikari. Rĩu andũ meihũrĩrie. Rĩu wona wa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũmenye ndũngĩheo youth fund. We youth fund ndũngĩheo rĩu. Rĩu nĩ wĩbange piũ rĩu. Good. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ na tũkĩrĩ na ndikana gwĩta Bishop Maina. Ndagĩrĩ kũmũra harĩa rĩ. Kĩrona ngĩrora Bishop Maina kana ndacoka ndona nĩ atumia. Twĩna Maina wa Marinadi nĩ arega rĩtwa nĩ rĩaneneha mũno. Arauga ũkare o harĩa ha Elda. No we Elda nĩ mahunjagia by the way. No kũrandĩ Elda. Ndũkwa we Elda. Ndĩ Maina wa Maryland. Reke nĩkĩ twĩnawe twĩ rĩera-inĩ ũregaga na twĩna gũkũ nja nĩguo ũnjagĩria. Kĩrĩa wĩkaga rĩ nĩwonaga ta ingĩkinya gĩkĩro kĩu na no ndĩkinya. Wona kahinda kangai gakinya no ngakinya hau ũguo. No ũmenye nĩ harĩ ikĩro nĩ harĩ mũtaratara nĩgetha ũkinye handũ harĩkũ. No hota kuga ayo ndara mũhunjia wake nĩrĩtwa karĩ gwatĩrĩ Jameruga nĩ Elda na gũkũ. Karĩ gũthiaga atĩa. Atĩ gũkũ ikaraga kũrĩa thutha. Gũkũ thutha. Ũrathiĩ raithi ũgathiĩ. Nĩ Elda. Niĩ ndirĩ Elda. Ũgũtũma ndũmĩrĩri athuri a kanitha. No mehero igituma no nyare ko impersonation. No ngĩona ũguo rĩ ndũtigĩtie haraihu ũtuĩke mũthuri wa kanitha. Ngwĩciria ndio cio ũguo. Rĩu koguo karibu sana anyway. Thank you mũno. Na mũndũ akinya hau ndĩrakinya thate baĩrĩ hakorwo hana atĩ by the way. Hau no hivi. Ti atĩ maũndũ manene mũndũ ũkoragwo. Maũndũ manene. Hau no hivi ũguo. Ni hau tũrũ wĩna keki by the way. Keki. Nĩ mũgũkuĩte keki tondũ tũngĩmĩrengerwo haha by the way. Tũngĩrengera keki haha na twĩna nginya keki matron. Haya. We keki matron? Yes. Keki gũtinia ndĩ na formula. Tũngĩmĩrengerwo haha. Haya no tũtinie. Na tũkuna na tũmaĩ kwa nja. Kana tũgĩre harĩa. Unfortunately tũtigũkĩte na keki. By the way reke nyambe ngwĩre ona mbere ũthiĩte na mbere. Niĩ na ngwenda rĩrĩ tondũ tũrĩ aingĩ haha rĩ. Tondũ tũrĩ aingĩ rĩ. Mbere tũthiĩte twamba kũinĩra happy birthday by the way. Tumũra maĩ. Maĩ mamwe ma kũnyua. Rĩu tũgũkĩmanyua rĩu. Aca maĩ mamwe makwa ma kũnyua by the way. Aya rĩu rĩ. Na ndĩmeraga matigathikĩrĩrie mũgambo mũthikĩrĩrie ciugo. Let's do the Barothi by the way. Yeah. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Barothi. Happy birthday to you. How old are you now? Mũtiakĩigua. No hau mũrũ nyacokagia. 35. Okay, sawa. That's our wish. Happy birthday. Ndingĩenda no njira nĩ ũgena thĩ haha. Gũtirĩ maũndũ ma horo wa kĩrĩa. Rĩu nĩ tũkũrire thaa ici tirĩ atĩ andũ ma celebrate ga birthday ũguo mũno. Thaa ici no kũmenya ĩho na nĩ yahetũka. No ciugathi no rĩu ũmenye ũmũthĩ nĩ ya Barothi wa Thayũ TV yakwa nĩ rũciũ. No rĩu ciothe tũgacinyitithania kuma ũmũthĩ nginya rũciũ. Mũndũ ũkwenda kũmenya igongona rĩgakorwo kũ aingĩre inbox yakwa. Atĩ mũndũ gũtũma kĩheo kĩa birthday aingĩre M-Pesa ya Maina. Yes. By the way no ũtũmĩre tu. Niĩ no ngwĩhoke. Hatirĩ bara. Niĩ nĩ ndĩra receive. Yes. Iheo ciothe cia birthday cigere kwĩ Mr. Maina. Rĩu rĩ na hatikoretwo haya hũthũ. Gũkinya thate bae ĩyo. Ti raithi. Nĩ ũkuĩte ID? Ĩni. Tondũ nĩ tũngĩka verification. Tigaga. Nĩ tũngĩka kĩndũ gĩtagwo verification. No nguonie. Akorwo nĩ ũrandauthi no nguonie. Nĩ mũhũthagia. Nĩ ũkũnyoneria ngari-inĩ brother. Tondũ hatirĩ bata andũ mamenye uma harĩa ũrĩ. Yes. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau agĩtũkinyithĩtie. Tũtioimĩte handũ hathaka no Ngai ũtũthakarĩirie mũtũrĩre. Koguo no tuge harĩ handũ tumĩte na Ngai nake agatũma mũtũrĩre witũ ũgacĩre kidogo. Ocokia ngatho tũrehoka rĩu kuma thate baĩrĩ. Ewe ngi tigutigakiringa yakinya 70 birthday ini wewe ganĩtie na thate ine gũciarwo
35 70 105 Zokinya 105 ndiko ndaugeri hau 105 ri rĩu rĩ 105 itaĩko ngĩmenya niĩ ndĩnjamenya njĩtagwo Isaac koguo ithaa ĩtĩkĩra ikinya na kũu na mũriũ akinye na kũu Barothi arauga atĩrĩrĩ akinya 105 ri niĩ 105 nĩ ngamwĩra njoya Urokia wa athiĩ bata rĩrĩ wĩikare na andũ ũragia nũmenya he andũ kinya andũ gakinya no waugire 105 no nginya ũgie andũ gũkĩmekwo 105 magi ega mũno mũndũ ũrĩa magotha tu yes kiothe College cuku wewe no hana gũtanga andũ rakinya 105 no akorwo tũtangaginya tũrĩ na rũo mũnini ndĩna mate maĩ nĩ mwatindaga hau mũndorete rĩu andũ oguo no tareke ngwĩra ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ na tũtaririkana rĩmwe gwĩciria gũcokeria Ngai ngatho nona mĩaka ĩyo wĩnayo ũngĩririkana kuma rĩrĩa waciarirwo na mathoma nao primary na college na hau ũkinyĩte rĩ andũ arĩa muoĩ rĩ ũngĩandĩka list andũ arĩa matũtigĩte magathiĩ magakorwo matirĩ ho rĩ ũngĩandĩka list nene mũno nene ona angĩ maciarwo thutha waku arĩa ũĩ ũngĩandĩka list nene mũno no ũgakora atĩrĩrĩ nginya ũmũthĩ hau ũkinyĩte rĩ wĩna ũgima wa mwĩrĩ ndũrĩ handũ ha gũtura Ngai nĩakũmenyereire you have every reason na nĩkĩo wonaga mwaka wathira rĩ nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio na to mwaka wathira nona nginya kĩambĩrĩria kĩa mwaka no rĩu nĩũkorwo wĩna ihoya rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio wathira na kũmũhoya wagĩrĩru wa mwaka ũcio wĩ mbere yaku nĩgetha ũhote gũtwarania tondũ reke ngwĩre sio rahisi wow Joyce Kĩragũriuga hi Barothi and Bishop elect Barothi reke ngwĩra nona marĩtwa maya ũnjigagĩrĩra haha ũguo ndĩmarega tondũ wa rĩrĩ ũmenye nona gwĩtwo Bishop nĩ kũrĩ ngarama yakuo na niĩ ndikĩrĩ ngarama ĩyo ngĩgereire nona koguo rĩ nona rĩtwa Bishop ona mũtungatĩri wa gwitũ hota kũrigwo atĩrĩrĩ rĩu wena wĩ mũcirikari wambie gwĩtwo Bishop rĩ niĩ ndĩ wa ndĩ ũrahe gatugwo na kamwe na niĩ ndĩrakinya gwĩtwo Bishop niĩ ndĩ reverend wena andũ a Ngai mwĩtai chairman for now bas maina wa Maryland na ngaiganĩra thĩinĩ wa Ngai chairman yes karibu sana twĩna mũgeni ũngĩ wĩ haha nake nĩokire gũkũngũĩra birthday na ithuĩ kanyite ũguo ndũgeke ta ũrĩngĩ waigĩrĩire haha ndũkaigĩrĩra haha gũtũ ũigĩrĩre haha kanua-inĩ na ndũkaringio tuge kana nĩ kararia kesawa geithia eroreria Barothi wa TV na namba mageithia na Kiambu mageithia na Gĩkamba no mageithia na Gĩkũyũ kanyite ũguo Ngamba kũmageithia na Gĩkũyũ. Okay. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV njĩtagwo Miriam kana wa Vita. Tũgĩũkĩte gũkũ tũtirakĩonire ũhoro ũyũ YouTube na tũragĩkena mũno tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ tũtũrĩte gũkũ na nĩtũkenaga na rĩu rĩrĩa tũrakĩonire andũ angĩ marenda gũtũjoin rĩ tũragĩkena mũno tũgatuke tũcere ona ithuĩ tũkĩmere karibu na mũkĩamwĩra karibu. That's good. Ũgwĩtagwo waũ? Njĩtagwo wa Vita. Wa Vita. Njĩtagwo Peter Maina. Mwĩroreri wa Barothi tondũ gũkũ nĩ kwega nĩ gũthaka gwĩ thayũ. Tamba mageithia na Gĩkamba ona ũtanamahaicia gũkũ nĩgetha tũmenye nginya gũkũ kwanyu kũhacwo nĩ kũrĩa ndũrĩte rĩu. Tamba mageithia na Gĩkamba. Aha. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV mwatinda tha nĩtagwo Inya Peter nĩ mũcio mũcũbia nĩ Ngai na kana mũgua kũgwĩtagwo Kĩseũnĩ na nĩ kũcio kwĩ mũgua mwingĩ niĩ ndwĩte Kĩbaa na nĩ mũthonja kũ twingĩ bange na mwĩtha mwĩa tũitwĩkia nĩ mutia icio ndingeithi ũyũ ndanyita kĩndũ icio ndingeithi amesikia kwa salamu no he handũ wakinyambia kuga mutia ngandũ ambe thikĩrĩrie niĩ nĩ ndĩrakorwo ndauga icio ndingeithi tondũ ndamenya maũndũ marĩa ambia kuga rĩu manyita rĩu gĩthenya cia mũthemba ũyũ niĩ ngwenda gota ũre akĩaria ta ũre ndũtinda ũkĩndisha atĩ nĩwe Gĩkamba alafu no igua rĩrĩ Gĩkũyũ akĩaria ndaragucia hakinya Gĩkamba ambia kũgucia ũkarigwo atĩrĩrĩ so wenda ndaũre ugo ngũiga twende ndingirikana kuga rĩu no andirie gĩtaũraga wena gũkũ ndaria ndũraririkana we no ririkana ngugĩte na hau kabere aca ndũngĩririkana aya na Kiambu still mwĩroreri wa Barothi TV na mũkethia rĩtwa rĩa Mwathani gũkũ gwĩtagwo Kĩseũnĩ tũkire gũcera
tuona kwina andu marenda gutujoin koguo that means Kiambu no ta Gikuyu kihana Gikuyu tuthoma Gikuyu thukuru nikio waigua tukiaria ona kwandika ri twandika kawaida ati no andike na Kiambu aca twandika Gikuyu no Kiambu no nyandike Gikamba no hote kwandika ni na guthoma Kiambu kuria mundu kana wi mwega na kuga atia gitu wi mwaro ni Kiambu no wi mwega ithui andu amwe no le arunyenje tuga wi mwega wi mwega na mbere muno muga wi mwaro okay wi mwega ukigwa mundu akurigwa menya cio ni Mwembu origin na huko wi museo wi museo watindata wi museo na kingirire atia Gikamba kanua tondu igwe kariu we witete tacia twi Muigamba kiraima na thiini riu twaikarire guku no undu wa mbere ri undu ni uria wenda na ngoro wa undu ucio kawenda ukamba kuwenda wenda ri ni wiriragiria kuumenya nigetha uhote gutura riu tugatonyana ni kwenda ndendire riu na ngiririria na ngigua ndaiganira korwo akiri ciakwa ci guku maundu mothe ngi wow that's good rwimbo rwa Gikamba rwa bathiri tatatu-ini niko rwimbo rwa Gikamba ana ni ugira ngwitire tire gendu ona terege kuonie aruga rwa Gikamba we no rino rwa Gikuna bathi na Gikuyu ndithiria bathi ndi njega okay ina we no reke bathi njega wathi uguo wete kozi na iguru uguo Gikamba ri ona aria moke ona uyu ri ndoi naigua ukite 2019 ni marigago hai ari twaikaria nake riu ni amenyire no amenyire mbere uria ungi ni uyu tondu na ikete guku mwana gakiri form 4 wena miaka 19 guku ati form 4 na tamaka uhana ta wina thate kire hau ndakinyia pae iri wa ngai mwana akwe form 4 okay na ndina thate pa jungu na mwana form 4 ni thako form 4 data fa ku nta yo mama no na muiritu wina miaka 35 no akona mwana wina miaka 20 almost how between 17 to 20 riu kundu guku ndagwita maicani ri hari gitumi ni mundu na tasani ya 35 na miaka 70 ai ni jumlo riu ri karibu sana wafita kamwire ututariirie ni kwenda gukorwo na Gikamba matwiruragira by the way na maigithagia but before maybe tukikinyite hari beri nigetha utarike tondu tugeithio ni cio ikaire thi munegererie kau atugeithie onake akiigue akionekana TV-ini gete mugeithie thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo muriega turi aceo ndi muhonoki ni nyendete mwathani njitagwo Mary kana nyina wa Josephine okay ndenda kugeithia andu a Mwiroreri TV ndenda kugeithia barothi wa barothi ndenda kugeithia aria mekuo othe thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo okay njoke njuge atiriri guku ni kwega tondu kuma ria ndaturire kuo ni kugura ndagurire kamugunda yes na ningenete ninyonete ni kwega ni kundu gwe thayu na ikara kundu gwitagwo atia nyeji kara kundu gwitagwo Kibaa mwikara area imwe okay na Kibaa roima Kibaa ugoka Kavoya kaewa that is onijue nginya Kavoya ugoka kaewa wacho ugoka Kiseuni that's good kuma kaewa kuma Kibaa guka haha ri ti hanene muno let me ask you we ni kuhika ni kugura ngurie kana ni kuhika nie kugura ndagurire kamugunda mwina muthe kana ndari onyiki muthe ni athiete kabere kuhuruka pole sana we ikara guku na ciana ciakwa njikara guku na ciana ciakwa okay that's good ina ningenete muno tondu kwa reke njuge ona riria ndoka guku andu ni monaga ta gacucu gakuru muno na riu ni njigua andu makiuria niki uriaga ndathie mucii njuragio niki uriaga tondu first born wako ya miaka igana first born wako ena miaka 36 kamwathani utonye thiini uria wana wana kujeta maisani muromo-ini ndaigua mugambo waku gĩũka mwathani utonye thiini ate first born ya miaka 36 36
atigio mĩeri 100 ekunina 36 mweri wa 10. Nĩ mũirĩtu kana mwanake? Mwanake. Nĩ mũhikanio? Ĩĩ. Ena mwanake wa first born na mĩaka igana? Ahikanirio rĩu. Ona ndũrĩ mũcerere. Twahana na. Ona ndũrĩ mũcerere. Ona rĩ ndũrĩ mũcerere. Second born nĩwe wateng'erire mũno tondũ na ciana ithatũ ciĩ cukuru. O second born. We. Nĩ mwanake? Mwanake no mwanake. Ĩko nĩ mũirĩtu basi. Regere mwana wĩna thate. That's so nice. No kaireke ngwĩre. Kuga wĩna mwana wĩna mĩaka 36 nginya mũndũ nĩambia kwĩyũria we mwenyewe wĩna igana tondũ ũkĩhana mũirĩtu. Wata ndĩ na igana. Tageria kũngeci ũguo. Nĩ ngũkuga we around 40. Ati 40. No rĩu rĩ ndarigwo atĩrĩ 40 na mwana waku wĩna 36 rĩ. How? Nĩ Ngai. Wĩna igana? Niĩ. Ndĩna 54 years. 54 years. Cio nĩ rika rĩakwa. Kogo na no wĩtane sani. Nĩko humbwo riri nĩ Jesu we. Ti atĩ harĩ ũndũ. Tũrĩaga ũgĩtheri. Teka tamwĩre thiri ya gũkorwo twĩna mĩoko twĩnayo rĩ. Na twagwo twahana ũguo tamwĩre thiri nĩkĩ? Mũikara thĩinĩ wa Jesu. Thank you. Na ndũkũrĩa takataka iria cirĩ. Aha, na ndũkanage ngiri mũhuko. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ nyita rĩu. Nĩgetha ũngĩthiĩ ũguo wone njũgũ karanga ũkagũra. Ũngĩona kĩgũ ũkarĩa. Ũtarĩ mbeca, ikara thĩinĩ wa Jesu na ndũkarĩa takataka nĩ ũguo. Ngai. Tũragega biũ. Ũmũthĩ reke ũmũthĩ tagwo peeling back the mask. Reke tondũ rĩ. Ũmũthĩ ũramenya maũndũ marĩa ũtoĩ. Nĩ batie gũtheka. It's your birthday by the way, celebrate. It's your birthday. Niĩ ndakena ũmũthĩ tondũ rĩrĩ. Yani wĩna 54? Ĩĩ. Kenyatta ndanamuona. Moi ndĩmuonete. Kibaki ngamuona. Tũmonete othe. Othe nĩ Kuinda no ngitete ũngĩgũtetera. We nĩ ndonete TV iria ciarĩ cia black and white. Ĩĩ. Ndacionete 17. Sanditi ndarĩ Nairobi. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ wĩkaga? Na gũtirĩ ũndũ njĩkaga niĩ. Njikaraga hau nja horeire ũguo. Ũguo he mĩaka ngakinya ona niĩ relax. Relax. Ndiga ihenya. No mũthĩ ũkoma thaa 8 cio tukona mathaa matiraigana. Tuoka nayo kĩaria na thimũ. Nĩ ũbatiĩ gũkoma thaa 8. Testing nĩguo kũmũ ũguo na thimũ gũkũ ũngĩ ũguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩwona hau ũrĩ ndarĩ ho. Ndagia na thimũ thabarĩ yothe gathire. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũhũre. Ndakinya ngari kana ũcio ngũrĩte nyenyũra hũrĩre ndatwarithĩria ngari. Watheka. Ndakwĩra wanake ũrĩ njaci. Rĩu ũteng'agĩra nginya ũkarũgama, nginya ũkarũgama. Wanake ũrĩ njaci. Kĩmwana gĩakwa kiu gĩkũrũ kĩnjĩraga akomaga thaa 8 cia ũtukũ. Hĩndĩ mwahete kamwana handũ ha gũkoma thĩ. Akaumirie nja na kiumia kĩa kerĩ. Gakorire igĩte indo ciakwa hau nja na ngĩhinga. Nĩkĩ? Ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma umie mũndũ nja. Akĩnjĩra mami reke ngũrie nyũmba ĩno niĩ ndakire. Ngomaga njukaga thaa 8 gũkoma, thaa 11 ndĩ nja. Ũũ nake nũ? Nĩ mũtumia wakwa. Mĩaka yaku reke ngũrie nona mĩaka yaku. Macio nĩmo mathaa ma gũthiĩ toro. No rĩu niĩ we nĩ thimũ yakwa he thaa irio ũtangĩhũra. Rĩu gĩkoma thaa icio menyo ngĩgakorwo wĩ mũthĩni. Wagũmũrĩte 3:30 nĩ kwĩnogia. Reke ngwĩre. Ũngĩhĩtio ũkome thaa 3 we. Mĩaka itũ wakorwo wĩ mũthĩni wa mũico. Ubati ukoma thaa 8 ugokira thaa 11 ugakorwo wĩ nja uthiĩte. Utarirwo reke ngwire. No reke ngwire. No birthday. Rĩu hau ndaingĩra thate bae nĩ ndĩrabatara mataro maingaingĩ. Nakĩo rĩ tũrakwĩra. Na nginya mũndũ akaruta wĩra mwandĩke mĩaka 50 yakinya rĩ ukerwo Ngai thiĩte kũritaya. Nakĩona rĩu akinya andũ arĩa eragwo ingĩekire akaiya ciothe akanyitwo akohwo mĩaka 20. Kohwo mĩaka 20 agũtha 70. Yakinya 50 rĩ thikũ ciothe weka kaũndũ rĩ wambagia kũrora expiry date na hathutha. Expiry date ĩyo nĩ ũroraga ũkona atĩrĩrĩ 50 60 tigiti 10. Ndirĩ nyũmba. Ndĩkĩ mwana nĩ ũyũ. Actually no nakinya 50 wambagia kwahũka. Nĩ ũgũtwara hau kahanini wahora harĩa turenda mamenye ũhoro ũcio. Ona turenda maigue. Aya maratheka bamenye ona. Ma producer ũhoro ũcio nĩ marawĩigua. Matiũge no tene. No tene teng'era ithuĩ no tũrĩki. In short mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, Barũthi egwethete councillors akumũtara akĩingĩra mĩaka ĩyo araingĩra tondũ wa birthday yake ya mũthenya wa ũmũthĩ na celebration ya Barũthi wa Thayũ TV mũthenya wa rũciũ. Rĩu ĩno mũkĩnjĩra happy birthday na itikagĩũke ũguo tondũ rĩrĩ mũthenya ũcio no ũmwe. Mũthenya ũcio no ũmwe. Rĩu anyway nĩ mwagĩtũkaribisha itũra. Karibu gũkũ mũno. Tũramonia tũrakena. Ndiakĩingĩra. Kaĩ mwĩroragĩra YouTube andũ aya? Mũno.
Tũreci mũrĩ akuru. Nĩkĩ gũkũra karĩ. Atĩrĩrĩ ndwĩ rĩu na gũkũ ndũngĩciria atĩ rũciragia atĩ smartphone atĩ andũ na gũkũ citingĩrĩte na gũkũ. Nĩkĩ? Ai. Rĩu ũingagĩra ũguo ũkerorera mahunjia online. Eni. Ũtuonaga nao. Njĩra mũndũ ũmwe tuonanaga. Wĩna Pastor Kevas ndĩmwe mũno. Aja. Na Pastor Kasa mwenye Kevas mũno ndĩmwĩroragĩra. No ngwĩre ngĩmwana aria ũũ agakwĩra ũũ agakwĩra ũũ. Wambire gũtwĩrorera rĩ? Ndina last year kĩanjĩrĩria rĩu ndakorwo na thimũ rĩu ya smartphone. Rĩu nĩ wathire nduka-inĩ ũkĩgũra thimũ ya smartphone. Ningĩ rĩ nĩ na nginya stress. Rĩngĩ ũroragĩra mũndũ kĩhũ okorwo nĩ kĩnju mũkahunjia na nake Pastor Kevas rĩngĩ mũkĩhunjia agatheka hakiri ciga. Na nĩ mũtheki. Eni. Hakiri ciga nĩ wona nĩanganagia mũno. Arĩ kare ndĩrĩa augaga agathuru arĩ na haya. Ndaigua rĩu. Nĩ ũrĩugaga thikĩrĩria manyita indo tofauti. O mũraitaga harĩa kwe. Nĩkĩ? Na ndĩreraga ũyũ kaũndũ kau rĩ rĩrĩa wĩ thutha rĩ ũngĩaragia ũkona wĩ abathari. Gagũikia mbere. Gũkua ngoro ĩ nyona ta ndĩ mũcere. Nĩguo. Aca. Rĩu tũmũndũ tũwĩkagĩra mũndũ hinya. Hinya. Ũkona ĩ. Ũyũ oka rĩ. Anjũragia rĩu gũkũ rĩ. Ngĩmwĩra gũkũ tũrĩaga na tũkanyua. Na gũkũ nĩ kwega. Nĩ njĩra andũ gũkũ rĩ Ngai ũrĩithagia andũ. Gũkũ tangĩona mũtumia athiĩte gĩbarũa. Niĩ ndirĩ ndona ngaigire biacara. Kanjĩra atĩrĩrĩ mũthuri waku rĩ etagwo atĩa? Etagwo Martin Wambua. Martin Wambua. Tukĩmũgeithia menye nĩ mũthuma TV-inĩ karĩ atĩa? Ainũkaga o mũthenya? Haya ũguo to gwitũ Mũrang'a athuri mokaga wĩra Nairobi makainũka weekend. Rĩu gũkũ rĩ athuri aingĩ gũkũ matũraga taũni. Athuri nĩo methagĩra atumia. Arabu agoka rĩ? Nĩagoka mũico wa mweri. Kana mũico wa mweri. Kana weekend. Mũico wa mweri. Eni. Oka mũico gũkũ mokaga mũico. Na nĩngenaga tondũ nĩmerutagĩra gwethera atumia. Rĩu kũndũ atumia mehanagia wetha mũtũrĩre twagwetha. Twagwetha. Mũico wa mweri. Eni. Kana ĩrĩ. Nginya mweri wa mũgwanja matingĩheo mweri 15 date mainũke. Mũtũrĩre nĩ gwĩtĩkanĩria. Rĩu rĩ nĩ gwĩtĩkanĩria. Nĩ kũrera mũrarera. Starehe rĩ. Na ndĩretĩkĩria. Ndaigua horo. Wena ciana ci thukuru ithatũ coka ige starehe. Nĩarorera athiĩ Mũrang'a. Mbero inukaga mũico wa mweri. Ndaigua nawe. Ndaiguĩte no ngĩ. Ndaigua nawe. Kũndũ barothi rĩ. Kuo kũndũ rĩ. Kũrĩ mĩikare yaku. None gũkũ ikamba rĩ. Kacha yao rĩ. Tofauti mũno na. Oya kacha nĩ tofauti. Mũikarĩre wao gĩkũhikania kũhikanagĩria kĩno ũrĩa metĩkĩtie. Rĩu mũikamba etĩkĩtie atĩrĩrĩ. Ithe ndiagũhikia. Ahikia mũtumia. Na nĩguo ona andũ aiguaga makenagĩra Ngaia. Na nĩaraikire mũtumia aikarage taũni. Metĩkĩtie mũtumia ainũke. Ũgaikara mũciĩ okorwo wĩna aciari o metĩkĩtie mamu wanyu magaikara nake no nĩ arĩinũkaga. No matirĩ metĩkĩtie mũtumia aikarage taũni. Acio mauga ati mũtumia. Matimũtambũraga. Na nĩguo itũ mendete taũni. Regina David arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ onake na 35 nena mwana wa mĩaka 17. Nĩ ahanyũkire. Rĩu itũ ndwanyũkire. Rĩu rĩ anyway wabita ndũgĩtũkaribisha gũkũ officially no gĩtũwĩre no kĩrĩa andũ aya itũ magĩũka itũra. Rĩu rĩ wĩroreri wa Barothi TV. Na by the way before merĩte ũguo rĩ ithe ũmũthĩ ti birthday ya Barothi wa Thayũ TV na rũciũ nĩ birthday ya Barothi wa Thayũ. Maikare haha nĩko ngĩheana offer ya ũmũthĩ na rũciũ tu. Leo na kesho. Ina offer. Offer yake? Ya mĩgũnda. Ũraheana offer ya? Offer ona nditoĩ. Rĩu rĩ birthday yakwa. Ũraheana offer rĩu? Rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ. Offer itoĩ? Aca ndũĩ ndigwetete. Wee nĩ ũkũmĩigua. Rehe. Nĩ wamĩbinga rĩ. Nĩ ngũmenya tũgũbangana nao. Wewe umeingia bedroom ya baba. Ndatiga mĩgũnda ndĩ yakwa. Ũraitigwo ndakĩrigwo. Kotika ofa koru no gatigwo kũhinyĩrĩria mũno. Twĩ nĩ njũĩ mũheani. Gatigwo kũhinyĩrĩria mũno. Haya, thiĩ na mbere. Ikara hau ta mũthikĩrĩria. Ona nĩ ngweterera. Ithe ti birthday yakwa na tũtũraga nawe. Koguo ofa irio heana ona no ndĩmĩheane. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũraheana ofa cia Miami? Nĩ ofa cia Miami ũraheana? Nĩ mothe wĩkaga. Ona ni no njeke tondũ twĩ nawe. Ndũngĩregera rĩera-inĩ. Aya no ate? Ngũregera haha, nona haha tũikarĩte.
Nguregera. We. Ikiriria chairman. Ona Jesu ri eka maundu maria ithekaga. Bas. Jesu Jesu nake akariukia koguo kwa ni wajukire na. Jesu nake nginya ariukio mwe kana. No hena riri we this is very serious. Ndio ni mugura turendia. Riu okete kuga ati eno bara hena cia migura ni ndioi ira twoka nake ndaranjira ri. Ndio na inendera gukigwa ni iriku. Hari angiheana ona ni ndegere oroha. Ndegere oroha ha. Koguo uturedi very careful. By the way, funny enough. Ona ni ukumaka muno turutite ni ke obake gatondu riri one andu atutoire nao ni manjui ni maikaranitie na ni hinda riu riothe producer kana ya andu marerorera sawa andu ani aitu ni matwendete muthenya wira turari nao kwa Reverend Kevas mareka kiundu kinene na baadaye ngai amwe murathime nyu ndu agiko kiumurekire muthenya wira ni undu waguo marekire ri na ni mwitu ikungwira birthday ri heo bandira heana ya Faruthi wa Thayũ TV. Sawa. Okay, no yo waina ya Faruthi wa Thayũ TV na Faruthi wa Thayũ me hamwe me kwau. Umenya hari ofongeheano nani njoe. Hayo ofongeheano nani God thini. Kanona wa vita by the way. Igwo nake ri. Kindu ngigwa igwa ai kabango. Na ikabangombe. Rĩu rĩ thigĩrĩria ũhoro rũkĩra tũgwĩka rĩ kamũira wa bita makaribicĩte rĩ ndĩmere atĩrĩrĩ mũthĩ ngũkorwo ngĩrugũria offer ya ũmũthĩ na rũciũ courtesy of Faruthi wa Thayũ TV, courtesy of Faruthi wa Thayũ agĩkũngũĩra birthday yake mũthenya wa rũciũ, TV nayo ĩrakũngũĩra birthday mũthenya wa ũmũthĩ, nayo Maryland ndĩrĩ na choice. Kĩrĩirie au no renda kuigwo nani na Maryland ndĩrĩ na choice. Rĩu rĩ ndĩrathĩrĩra butige producer tabe horie Waki ukihenda ufanye utambite kuigwa andu baba gucira asa ti uba njuru no me ugithia ndikie no ako ndiko waku meririo haha ndi bofe ndiko wak kana memerekirio ni memerekirio ketu iwe wenda gatiriri sawa ntuthi na mbere ngiriria ni babethe ino ni offer reasonable na ona kabangi coke muhuko ari nie ni no ndingicoka muhuko twi nawe ai birthday ni yao birthday ni yakwa tutoire nau anniversary ya Faruthi wa Thayũ TV ni yao yakwa ndaingirira ha tutoire nau anyambura Ũgĩthikĩrĩria kamũira tũkaribicĩtwo no wabita gũkũ tondũ wabita rĩu nĩ ta cibũ nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ itũra wĩre cibũ rĩu koguo wabita haha nĩ egũtũkaribisha rĩu thikĩrĩria twĩ phase K twĩ phase 2 phase 2 yes phase 2 ĩtigetie buroti cigana rĩu ũgithie mathabu mahũthũ nginya wone ndĩra make sense buroti 25 buroti 25 cia phase 2 haya twĩ phase 2 tũtigetie buroti 25 cia phase 2 nĩguo yes buroti ici 25 rĩ na mũthikĩrĩria haha wega haya na ofe ĩno ĩgũka nginya woya buroti igĩrĩ thikĩrĩria haha wega thikĩrĩria mũno naniĩ like father like son nyambe njokio no haha thikĩrĩria like father like son koguo maũndũ marĩa mothe wĩkaga na niĩ no njĩkĩre haha no menya nĩ birthday yakwa koguo birthday ĩno ĩracerekio na maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria haya boga nĩ buroti 25 itigarĩte phase 2 batiga twĩkũ twĩ Miami tutire Faruthi studio twata gũkora hena offer cia twĩ studio twĩ Miami abathikĩrĩria ndũkĩreke ndĩkie andũ mũteteire haha gĩtonga nĩkĩregire haya buroti 25 nĩcio itigarĩte yes buroti ĩmwe nĩ 250 nĩguo ũkĩgũra cash ũkĩgũra cash installment nĩ 280 installment nĩ 280 yes ũthikĩrĩria haha haya ndĩenda andũ 25 ndonamenya nĩ akĩ andũ 25 ndĩna idea ndĩna idea wakĩgĩa na idea nĩ offer yakwa ndĩna idea yetiba tũ celebrate ndĩna idea rĩu wakĩgĩa na idea na niĩ ndĩrarĩkia niĩ ndĩna idea tata ndijua kana idea yakwa naku nĩratwarana rĩu ndĩrenda rĩrĩ andũ a 25 itigarĩte buroti 25 nĩkĩo nda specify andũ 25 peke yake birthday yakwa ĩkorwo ĩ chonjo andũ a 25 rĩ
hane tada sacrifice buroti ngima no uri agwika wanduga kumaka nduga bothikiririe Ndio ndaigua ngiheheo to ndira kumenya atiriri ino asa kibazone yawe o mundu ri gatagati ka andu acio 25 ri ndimuhe 10,000 andu 25 ndimahe mundu 10,000 mundu wothe ukugura buroti ndimuhererie 10,000 hane tae kumahe ndamahe andu 25 mundu 10,000 icio ni 250 koguo enda sacrifice buroti ni buroti imwe ya cash koguo no ti tunyitane wega ni mundu wothe ukugura between now na rucio birthday ya Barothi wa Thayo TV ni umuthi rucio ni birthday yakwa koguo between now and tomorrow tukahinga rucio thaa 6 cia tuku rucio hwaini thaa 6 uga andu 25 uramarihira o mundu 10,000 andu a 25 ri mundu no ke mari agure buroti cigiri koguo ndamuhe offer buroti cigiri abetige andu 25 ri uga o mundu ukumuhe 10,000 agura buroti koguo urenda kuga atiriri he buroti yake ri akugura na 240 agure na 240 ikumi ri ukamurihira tabirihira yakwa abetige ndukihorere horera we ndukamake we ndikurigure ngugubanga kana ndihupa ngui ndirairi ka mariri uga andu 25 ato mundu na strictly ndikio oigwa na ndakena hindi ndaigwa ti nyingi cia face tu itigarite ito igene bro 25 in fact ithaburia kuona ringanira wega muno ndigwikite mathabu macio ringanira wega tondu andu acio 25 ri ndimaheirie mundu 10,000 mundu agure 240 ri ni kuga ndaheana buroti ngima riu kiuria ni kimwe niwe waheana na tiere yakwa 68 aca niyo ndirenda kuga atiriri ha it's very simple wona mundu ariha 240 ri ni ikumi ukanenge we ndukamake ndirakuwa we nitugucira o ni ndikamake nitugucira sawa ni ndetekira koguo ndirabatara andu 25 peke yake tonginya makome 25 mundu mwe ngigura ciothe ni andu 25 by the way mundu mwe ngigura ciothe no ungihereria arabu kana ona andu eri yes ni ku atiriri o buro in short ni ku atiriri o buroti ri wa mihanire offer ciringi riu ana kiuria ni giki ithe gutiri na VIP club yes mundu angigura inyari ehereria 10,000 ri ni akuhewe remwe ya VIP ri ndika nyuka mbete wika mathabu maku wega nyuka mbete wika mathabu maku wega ukona maraingirana tondu mundu angikaigirira inyari wamba weheria 40 ucoke mwena ungiheana buroti ingi nyukite mathabu macio maku mundu ucio ri let's assume onokorwo ndiona okorwo agura inyari mundu ucio no tore ndithi jo angiagura na tumurengera 10,000 koguo we gutire kindu wa lose ahana ta andu ana aria mangiagura we no nginya one eno yake ya gatatu no aigua tondu ni mundu mwe wagura inya hari imwe nona moyo ta mundu mwe ri uri area imwe ni iratigara badu no ari wiki ri imwe no ira we ndukamake mimi napanga hii offer sikupangi napanga offer athiri ino ni birthday yakwa ga celebrate again next year we ni muthenya wa ira andu aya uria marekire kure kwa Reverend mama marahutirie marandeithirie ngiroka birthday na matiramenyaga by the way ni koguo ri na ni reke tu celebrate yo day ime ithiona ira mutira riu atumia ndege mimi mungira ugari ni mwikuga ngemi ni mwikuga ngemi by the way ciuga watia ndukiugira microphone ini Hello, igere idatu inya ithano cia kahi haiya ithano cia kahi ni undu wa offer athuri matiugaga ngemi niki mekaga athuri ri ni gwathamara mathamaraga atia
Rĩu rĩ waugĩrwo ngemi ithano cia kahĩĩ Yes. cia gũ celebrate birthday yaku na ĩrĩ njĩra ĩmwe ya ku appreciate ũguo wakiuga Nĩguo. wanyita off guard by the way tondũ ndigwĩcirĩtie ũguo bro 25 na 250 Ona ndũkũĩ ndĩna birthday na njĩra. ona ndikũĩ by the way Tondũ korwo nĩ ũroĩ nĩ ũngĩroigire ira. Korwo nĩ ndĩrakwĩte no ũngĩranĩrĩire. Tigata kuga no ko hena mũbango ũngiuma hono nĩ tũgũkĩ mũbango ũrĩa kwagĩrĩire ona ko ũkiuma behind the scenes. Rĩu mũtingĩ surprise. Hamwezi mimi ndiendete mũrĩmi wa gũpa surprise nyenda nga surprise andũ. Kwanza ona tiga no harĩa ngwenda kũmahe offer ngwenda ngamĩanĩrĩra rũciũ hwainĩ thiĩ. Baruthi no imagine 10,000 ũhete mũndũ. Nĩ mbeca nĩ nyingĩ. Mona 10. 10,000. Andũ aya rĩ mbeca icio maraheanire ira is over 1M nĩguo. By the way. Over 1M. Yes. 10,000 nĩ kĩ? Akũmaheana over 1M. By the way no njĩra njega ona ndigwĩcirĩtio na ngũyo no nĩ njĩra njega ya kwĩra andũ acio asante sana. Yes. Asante Koguo rĩ yes. no korwo ndũra participate mũthenya wa ira but wĩ ũmwe wa arĩa hihi megũkĩgwĩra offer ĩno buroti 25 peke yake na tũnyite 25 plots peke yake cia phase 2 tũtigaingĩra phase 3 mambie kuga atĩ ona ithuĩ tũbataire offer phase 2 peke yake itigaite buroti 25 na nĩkĩo itanambagua ona korwo mwaima thate ingĩahe thate phase 2 na reke ngwĩre nĩ wona nginya mũndũ ũrakoretwo nĩ agũra no ende 10,000 angĩoya buroti ĩngĩ onake no araqualify onake nĩ gũqualify na kwanja ũmenye no akorwo arĩ na ithatũ ongerere ya kana qualify 10 na qualify by the way no mũndũ arĩ ithatũ angĩongerere ĩmwe kũgũra na 10 na acoke mũno rĩu qualify VIP club. Wow. Rĩu koguo rĩ anyway you are blessed. Nĩguo. Ndĩrecirĩtie ndĩ na idea no kuona birthday mweta na gũtirĩ mũndũ tondũ korwo nĩ tũroĩ na producer waku tũngĩrengera keki no na mĩtambo-inĩ haha tũngĩmĩrengera haha na niĩ ndingĩramwĩrire rĩu maĩ makwa cokia birthday mareke maikare hau ndũkamba rĩu nĩ kĩndũ gĩkĩnjiga na nyota nĩ ũndũ wa maĩ ngĩtĩkĩra igwetĩti kwa Jahela can you do your birthday offer retrospectively wale wamenunua pia hiyo tena ndauga atĩrĩrĩ nĩwona nginya acio magũrĩte mũndũ ũngĩenda kuongerera buroti ĩngĩ onake ndaraikio nja by the way hau thĩinĩ na rĩu ndĩrenda kũnyita thimũ nĩgetha ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia one kĩrĩa tũgwĩka rĩ tondũ matikũĩ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ ndĩ na birthday nobody gũtirĩ nginya handũ postĩte gũtirĩ ona ũĩ ndĩ na birthday koguo rĩ no ũkorwo wĩ rĩera-inĩ nĩ ũratwĩrorera na biũ nĩ ũĩ wĩna 53 thimũ-inĩ tũtigũkũgiria wĩikie tondũ icio 25 cia thirari ona ngũkai wa 26 ndingĩkũhe nĩguo koguo ndĩrenda gwĩkĩrĩra namba haha nĩgetha wa bita agĩtũgeithia rĩ we nawe ũke inbox uge nĩ yakwa njoera thimũ ĩngĩ harĩa please 0798008008 kana ya Mr Maina 0720203721 icio nĩcio namba iria ũkũhũthĩra akorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ party ya andũ a birthday na by the way reke ngwĩre nĩ njũĩ ndiaguo nĩ kũheana hĩndĩ ya birthday njaguo nĩ kũheo no reke ngwĩre tarĩu ndĩrathire kwa mũtumia ũngĩ na hake Kiambu ndĩrateithagia no ndirikana ũrenda kũria na thire kũrĩa gũtarĩ network ngĩra andũ mamahe cia NHIF cia mwaka mũgima na cia rent mwaka mũgima marang'eng'anĩra thimũ-inĩ yakwa ona thaa ici message ndacokia ndamwĩra citũme tu nengere mũtumia ũcio eteithie ta imagine wendo ũcio wothe kaniĩ karĩ niĩ ũ itangĩkĩ give back then this was very strategic agĩkorwo ũrabangĩte ũndũ ũcio ũringane na birthday yaku rĩ konyuma customer rĩu ona niĩ ngĩrĩ thĩinĩ wa offer ĩyo rĩu do you know why tũtagũkenaga o rĩrĩa we ũraheo you can also give back to them sure andũ aya manjĩtĩkĩria magũrĩte mbia cigana I mean buroti cigana tukendia Diapwani tukendia Kisajuan tukendia Boston konza ĩrĩa tũrahingũria Saturday kũrĩa tũgathi rũciũ kũrĩkia thaa ici nuthu kahinie kagere niũ ngiri cia 10 no tarĩ nini no ũmenye kĩu nĩ kĩa kĩgima tondũ andũ 25 icio nĩ 250 koguo nda sacrifice $250,000 bethe ĩgwetagwo ĩkuota nĩgetha iguĩke ĩno ũritũ $250,000 ũgĩgĩta ngima 250 rĩ nĩ cireka ũhũthũ yes no wagweta $250,000 ĩkagĩa na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na nĩkĩo nda specify ndoiga only 25 people tondũ phase 2 ĩgũtigaire andũ 25 acio niho ndahe ĩta njĩra ya gũkũngũĩra birthday na barothi wa thayũ andũ acio 25 mũndũ wothe ũkũgũra buroti nĩ ngũmũheria 10,000 just 25 people koguo ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia ũka inbox ya Mr Maina kana yakwa tũrekanie
namba nĩ 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 andũ 25 peke yake tũkũngũĩre birthday yakwa hamwe na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega na no menye he mũndũ ũngĩ baruthi nĩ ngũgũra no ngiri icio 10 ikara onacio tondũ no birthday yaku umenye he andũ ugacokia mwena ũyũ ũngĩ kũ ĩgũkũ broti-inĩ he mũndũ ũngĩciria kuga baruthi nuna ngiri icio 10 gũtweheragĩria rĩu niĩ nĩ ndacioya ningĩ wakinya nĩ hau mbeca icokio mũgũnda-inĩ atĩ ndĩo na ndiamenya kĩrĩa ũkũruta ndũĩ rĩu we kwanja rĩu nĩ kũneana rĩu ota kũigua niĩ tũkwĩnire birthday no we waheane na tauga ngemi we na kĩndũ kĩrĩa kĩa ngeni nĩ waheire plot 68 koguo wa celebrate birthday yakwa mweri wa mũgwanja ũtakinyĩte by the way koguo nĩ ũndũ ũhoro ũcio no tũkũhũra faini nĩ gũ celebrate birthday yakwa tene karĩhera andũ anga injũrie na birthday kĩrĩ yaku rĩ niĩ karĩhera mbogeithio nĩ Rose Dunge Salamu aciathire ku methe tunasikizango na Wakamba wengi sana na nĩ maiguaga Gĩkũyũ funny enough nĩ maragia Gĩkũyũ nĩ matũiguaga wega na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno koguo rĩ oh yes good haya turenda kũranĩrwo advert and then nigetha wabita rĩu atũkaribisha gũkũ mumenye wabita no hasa tige kuga oko no anyambura we wabita no wabita anyambura no anyambura koguo twambe twĩkĩre wa advert harĩa nĩ ũkwĩrwo ndagĩka ĩmwe advert ĩrani and then twĩke atĩ yongererie Yami Gardens Matu nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu taũni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Nĩ project ĩ kilomita 3.5 kuma Rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, ũndũ ũmwe na high school ya Kisauni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kisauni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima ona indo iria ciothe ũcaragia hĩndĩ ũrenda handũ ũngĩikara. Mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 250 cash, installment nĩ 280. No ũrute deposit ya 50,000 bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Nĩ kũndũ kwega na kũhoreru gwa gũikara na kũndũ kũrakũra na ihenya. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ririkana twĩna Miami VIP Club ĩrĩa wona wagũra broti 4 ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 008. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washa wewe ndio ulifanya nifike hapa. Washa wewe ndio ulinibetray. Washa wewe ndio ulifanya Wow, twacokereria ro rĩngĩ mĩtambo-inĩ yaku ya Barothi wa Thayũ TV na no akĩona hau nĩ tũrakĩrehe movie Barothi Movies Channel ĩgũkorwo ĩ mwaki na nĩ Mr. Maina afichĩtwe harĩa wabici arakarĩte mũno no amenya kwanja the big boss boss ũrĩa kwanja rĩu tũgagũficha handũ ũkĩharacia andũ nĩgetha boss ũrĩa haracaga andũ tũgerie kũficha ũrĩa makomahana hau ndingĩtĩkĩra Yega na ũkwa andũ makĩonaga ta ndĩ mburu mona atĩrĩ no tira kũmandũ wĩra gũkũ nĩngũra wanjetha movie-inĩ rĩ ũkanjetha gũkũ kwa maũndũ marĩa mega maũndũ marĩa mega mataro ũguo rĩu rĩ
koguo andå 25 nio megåkorwo makĩgwĩra ofa ĩyo nĩ ũndũ wa birthday ya Barothi. Koguo ihenya rĩaku nĩ ndona andũ mambia gũka inbox. Hata mimi naona wanaingia inbox pale. Namba ya +20. +20 nĩ kũ? +20. Nona namba ya +20. Tira ndĩ-inĩ ya Kenya. +20? Tira ndĩ-inĩ ya Kenya. Ndĩ-inĩ ya Kenya ndio yabagia na 20. Ni kuri tofauti ya 20 na +20. +20. Okay. Ya Kenya ni 020. Ti 20, ti +20. Ni 020. Hiyo ni 020. Koguo ri twahe offer yo andu only 25 people tondu ni 25 plots itigarite. Koguo wona wagura igiri he mundu muko weheria muthako-ini nigetha ukorwo ukigwira offer yo wicicie wi wike. Wagura ithatu haya ungigura inya ukuingira VIP club ukurifai kuona kia gya gatano free na bado icio inya tukwehererie 10. Barothi ungirikana na tũrigeta kũndũ gũkũ ri. Yes. Hĩndĩ no tũigagira phase 2. Yes. Tũrigeta no tũigagira phase 2. Na phase 2 ngũci ĩranene gũkĩra phase 1. No ngĩrora rĩtira bullet icio ciathiĩ nayo ri. No wone nĩ mandũ nĩ marenda kũndũ gũkũ. Nĩguo. Na nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ gĩ-confirm. Ndakwĩrire niĩ ndĩ member gũkũ. Yes. Niĩ nĩ member number 0001. Ate mũngetwo nĩ gwĩtana andũ a nyũmba 10. Nĩguo. Niĩ no niĩ ngakorwo ngiumĩra ndĩ ta chairman. Nona hĩndĩ ĩrĩa ona yogoka kũrora atĩ ga project yaku kahana atĩa tũgacemanagia gũkũ ũguo. No rikana utwe haha ũguo ri. Children's home harĩa rakwo ri nĩ harĩa mbere itu by the way. Wona harĩa mbere? Ũmũthĩ tũikũrũkire na kĩanda. Ũmũthĩ twĩna gũkũ kĩanda mũgũnda rĩu. Na ngũcio no ngĩrora thutha itũ nyũrona mũgũnda nĩ mũirigana gũkũ thutha witũ. Wana mwana mũndũ ũrahĩtũka hau ũguo. Ũthiĩte ũirigĩtwo ũguo raini o yothe nginya na kũu kĩanda. Nayo nĩ njĩra ikũrũkĩte. Nayo nĩ njĩra ikũrũkĩte. Rĩu rĩ twamĩrire tũkĩmera atĩrĩrĩ. Angĩkorwo he kũndũ tũngiuga nĩ sure bet. Sure bet. Kũndũ ũramenya atĩ wona waigithia it's a plus. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩruzi rĩ. Na Miami Gardens. Tondũ twĩ haha tũrĩ ũguo rĩ. Harĩa rũgongo hena taũni ya Kiseuni. Mũkĩra baba kwĩna thibitarĩ ya dispensary ya Kiseuni. Hena secondary school, hena primary school. Thitima na maĩ rĩ. Thitima ci harĩa ũguo. Karĩ gĩkĩ kĩndũ babataraga. Then he kĩndũ gĩtagwo social amenities. Yes. Wĩna cukuru, wĩna dispensary harĩa opposite, wĩna shopping center, wĩna maĩ, wĩna thitima, wĩna bara. In fact kuma haha gũthiĩ harĩa maingĩrĩra harĩa to Kawea Tony Kaewa. It is between 6.5 to 7 kilometers kuma haha gũthiĩ harĩa. Na korwo hena barabara ina potential gwĩkĩrwo na mine barabara gaga kaingĩrĩte tondũ gokĩte handũ harakũra na ihenya. In fact ithuĩ enyewe gũka tu haha tiga toguo thaa ici gakĩrĩ na maramu no potential ya barabara ĩyo gũkorwo na ĩgĩkĩrwo rami nĩ raithi tondũ ona andũ arĩa mainvestĩte gũkũ ti andũ ahũthũ. Andũ arĩa mainvestĩte gũkũ aingĩ me mũrĩmo. So mũcari kĩrĩ indo iria mekwambia kũrehe gũkũ rĩ nĩ cigũtũma handũ hau honekane hena. Ningĩ ona taũni ĩno yanyu ndĩgũgĩkũra. Yes. Ũrĩa Barothi ũngĩtũma ngwĩre phase 2 ĩraguthũkĩra ihenya ũguo rĩ. Hena andũ kadhaa marĩ ona kũrĩa nja wa bũrũri mũndũ akera mũndũ atĩrĩrĩ. Thiĩ ũhũre namba ĩno kana ũthiĩ kwa Marlad ũmere magũtware tondũ hena broti ndĩrenda kũgũra kũndũ kũu ũguo. Igĩrĩ wona mũndũ akinya gũkũ akahũra thimũ agakora kuga atĩ nĩ nyuma kwenda ona. Ũkora kũgũra igĩrĩ ongerera broti icio. Kĩrĩa gĩatũmire phase 2 ĩkorwo nĩ yaguthũka na ihenya mũno ona gũkorwo ĩna broti nyingĩ. Tondũ arĩrĩ onawe rĩ ũngĩrora kũndũ gũkũ nyũkwo na atĩrĩrĩ. Gwĩ kũrĩa andũ matwaragwo mũndũ akerwo wathiĩ kwenderio mũgũnda. No ũgakora kũrĩa watwarwo rĩ ona warora ũkarigwo atĩ rĩu gũkũ rĩ gũkũ gũgakũra mwaka ũrĩkũ. No rĩu ũngĩrora gũkũ ũguo rĩ wone ũrĩa kũhana wega rĩ gũkũ ti kũndũ by the way wetereire gũgakũra. Ona gũtuĩka ũririkane na nĩ wega ngwĩre ũguo andũ memionere tofauti. Ndakũria he mũndũ ũngĩnengera mũgũnda ũyũ one mall one ũrĩa angĩhũnia andũ a Kawea kamwe gwĩta Kaewa one ũrĩa angĩhũnia andũ a Kĩva athiĩ nginya Masinga one ũrĩa angĩhũnia andũ a Embu na Kiseuni. Yani agũcorere mbica ya ũrĩa arenda gwĩka gũkũ ũmũrore ũinie kĩongo. Tũrĩa tũrĩgĩte gũkũ tũranaga atĩrĩrĩ nona ĩno gũkorwo nĩ a new project yũkĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kwĩna a lot of opportunities iria ciĩ kũndũ gũkũ. Ũũ atĩ mũndũ no oka invest ũkoranie na gũkũ na itũra rĩrĩ ũguo rĩthondeketwo na ũguo rĩrathiĩ kũrĩte ũguo. Andũ makuga atĩ na no menya mũndũ ũrĩa okire kũu project ĩyo kĩambĩrĩria atongera kũndũ gũkũ ũguo. Tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũrabatara maũndũ maingĩ mũno. Yes. Nĩkĩo ũronia ciana cia thukuru cigĩtwĩra atĩrĩrĩ mũngĩenda kĩ ciragwĩtwĩrire college
Ciaigire college acio augire college cukuru iria haria maugire college ungikawiga handi ya kundu guku andu makiambia gwaka ri ithe tu uguma supply ra indo guku uguo kwina maundu maingi muno magithii na mbere kundu guku uguo na guku ti kundu kuri andu maugaga ati ni kuraihu na nginya rĩera rĩa gũkũ nona ta andũ mũndũ ndagwire mũthenya ngira kwĩra atĩrĩrĩ nona ũngĩkorwo na mamu wanyu thumbũragwo na kũrĩa gĩcagi kana aciari thumbũragwo na kũu ũguo wa mbere kũndũ gũkũ gũtirĩ heho ha wa mbere kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima na kwĩna macukuru koguo atĩ ona no mũrute kũrĩa ũkũmũruta ũkamũreha ũngĩkorwo wĩna your sister kana your brother ona ũrenda gũteithia rĩ ona ũngĩmũreha haha rĩ ndarĩ mũthenya no magakwĩra atĩrĩrĩ atĩ we kũrĩa wandwarire no agũtũra kũririkanaga arikana kũrĩa wamũtwarire tondũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũhoreru. Yes, na nĩkĩo ndĩrenda Wapita akaribishe andũ a gũkũ akaribishe eroreri a Barũthi wa Thayũ TV na aigithia Miami Gardens na noigua we mwenyewe nĩ akoretwo agĩtwĩrorera nĩ akoretwo agĩtũrũmĩrĩra na tondũ nĩ atwendete ona mũthenya wa ũmũthĩ no nginya kũranga na bado aliona testimony huyu unaona hapa. Wapita karibu sana. Thank you mweroreri wa Barũthi TV. Yes. Tegũkũ kwa Miami ũmũthĩ nĩ tũkire na ithiĩ gũgĩcera tũtige kuonagĩra o kũraihu tondũ tũrona nĩ kũndũ kwega nĩ andũ ega tondũ tũrĩ atũri-rĩ tũkĩmera karibu na mũndũ nĩ athiaga kũndũ kwega na tondũ no ndagĩũkire no ndirĩ ndona mũndũ wa kũnjĩra karibu andũ a gũkũ ndĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũndũ ũngĩthiĩ Gĩthumo ona ũngĩrwo nĩ kwega nĩ wonakwa no rĩrĩa ũkona mũndũ wa kwanyu ũmũrĩ kaĩ gũkũ gwakwa nĩ agakwĩra nĩ ũkaigua mũndũ aiguaga agĩa free. Rĩu niĩ gũkũ nĩ kwega climate nĩ kĩega ũkona mamu wanyu na kũu rũgũrũ ndũĩ kwĩna heho kana ũkĩ ũmũige gũkũ rĩ tita na gũkũ rĩu gwitũ twakĩhinyanire mũno ta rĩu niĩ gwakwa gũkũ rĩ ndihingagĩra kiugũ no kamũcumarĩ njokagia tũtihingaga aca gũkũ okorwo nĩ mbũri ciaku rĩ tũtitindaga tũgĩaka no mĩtĩ tũtemaga ũũ tũtemaga mĩtĩ ũkairigĩra ũguo mbũri ciaku kahinga. By the way njĩra atĩrĩrĩ ndonire andũ a gũkũ matiendete kũirigana perimeter wall. Nĩ nĩkĩ gũtirĩ ũici Ndio mũndũ akĩte maconete gũkũ gũtirĩ ũici gũkũ mbũri ona mũndũ ena mbũri na ng'ombe no wagoma thĩgĩ gũkũ o handũ tu ikaingĩra okũgire tikaingĩre mũgũnda gũkũ tiũtiri atĩ wakire ca oka matubarĩ ũkoibati ũkaigĩrĩra nona kũrĩa kwanyu kabamũirie na kaiaba gũkũ niĩ nyumaga nyũmba thaa 7 na ndĩrakũrũgwo niĩ ti rĩmwe niĩ atĩ mwana nĩ arwarire rĩrĩa ngaũkĩra mwana mũgongo ukamũtwara niĩ ngoya rami na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũnjĩra ndũgwĩtigĩra aca ũkuona mũngĩcemania mũndũ bara wonaga akweherera ũkahĩtũka ũko tĩti mũndũ akoragia we wetagwo atĩa ndika nĩ ũyũ na kũrĩa Marindi noguo kũhana niĩ ndamakire mũno na Marindi matirĩ Marindi ũngĩiga biacara ya kũhinga ya kwendia kuburi irio wahara ngenera au wahara tondũ rĩrĩ matakĩra matara kuburi gũgũtiagwo aca ndũrĩ mũndũ gatinda ta gwitũ mũndũ ahingaga ũgĩthi kĩoro service mũhuko ũgĩthikwo kũndũ kũũru reke gwitũ ona gũthiĩ tu na kũndũ kwĩna mĩaramano ũguo na mĩaramano mĩega mũno ũhihinyana na mĩgũnda ĩkĩgĩa goro tondũ gwitũ rĩu ũtakĩrĩ na mirioni 2-3 nĩ ũkuona kuota arĩ gũkũ mĩgũnda ĩna raithi tathikĩrĩria mũndũ na cuguri no ũtuĩkĩte kuota ũragũra milioni 2 milioni 3 rĩ na gũkũ 50 by 100 ũrenderio kuota nĩ 5 ũguo nĩguo milioni 3 rĩ wĩna ĩka cigana wĩna buroti nyingĩ mũno wĩra buroti na tũreke njĩre andũ ũhoro wa investment tondũ investment rĩ ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ invest nĩ tondũ ũndũ ũrĩa aragũra buroti nĩgetha eke ũndũ ũrenda gwĩka hau koguo rĩ hena itũmi iria cingĩtũma maũndũ marĩa angĩrora hĩndĩ ĩrĩa ara invest he mũndũ ũgũraga akĩmenyaga atĩrĩrĩ gũkũ ndĩragũra nĩgetha njetere mwaka ũmwe kana mĩaka 2 ngiuma kũrĩa ngauma ngakora kanyamũ kana ndagũrĩte rĩ ona mbei nĩkire atĩa nĩkongereire na ũngĩkorwo na meciria ta macio mate wĩ kũrĩa no ũrenda kũigithia kũndũ ũgakora kĩrĩa wagũrĩte nĩ kĩndũ kĩongereire bei rĩ I can assure you Miami Gardens ĩyo nĩyo the best place tondũ kũndũ gũkũ rĩ wĩragwo atĩrĩrĩ atĩ akorwo nĩ speculation rĩ atĩ ũkũgũra wetere mĩaka ta 10 ĩroka mĩaka 20 Miami gũkũ tũraria ũhoro wa ndagĩka ĩno atĩ ona ũngĩgũra ũmũthĩ ũyũ by December bei ndigakorwo ĩhana ũguo yes bei ĩgakorwo ĩcenjetie koguo rĩ niĩ harĩ niĩ rĩ nĩkĩo nĩndakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ ndingĩria kamũndũ tũtingĩria kamũndũ gothe gũkũ no nginya tũtigie gacunjĩ no nginya tũtigie gacunjĩ kana tũrĩũkaga weekend gakũigĩra kana twĩke atĩrĩrĩ kana tũgĩcenjie Barũthi wa Thayũ studio tũrehe gũkũ twake gũkũ na niĩ ndũĩ kwanja ndaingĩrĩte gũkũ tene I know nĩ ngũrĩte na kibandini nĩ ũĩ mũtu wa mwaki nĩ ngũrĩte mũtu wa mwaki by the way gũkũ rĩ rĩu ũndũ ũrĩa
ngiri guku andu kanindi marajirie kuhingũka maitho tukigura mugunda ningikwira riu mugunda uria ndagurite mbere ri eka imwe eka yo ndakorete muthuri agura eka imwe na agurite 1,900 thaa ici ingitua kwenda tuthikiriria ari 96 uria ndiragurire 2015 eka ithatu ona ndakinyitie 200 thaa ici uyu tondu agurite 2019 angikwira mbeca iria agurire thaa ici arendire gakuota ingikwira mbeca iria arendirie uguo ni kurakura na mukurire tondu arendirie nginya akinya aranjuria he And I also believe that umenye weri ni kurakura na mukurire ungi wana tari ngirora even those company iria ciukite matu in fact gwiraga Mr Maina umuthi andu aria magurite matu magiuga ni gwaka igikuyu kiria kigurite matu kigiuga ni gwaka uko agikuyu nikio ni kiingiha gukira nginya igamba tondu umenye I think for now ngwiciria guku ni kwendetio more than 10,000 plots. Yes. More than 10,000 plots. Na to kambuni nyingi iria ndini cia gikuyu ri kugu cirehagwo wa gikuyu guku. Ndio ndakwira ni ni na Kenya mana na mutu wa mwaki. Ari ukiingira kibandini. Riu na taru neipa aya uyu riu. Uyu neipa ciake riu uguo tubuatanite. Hau atire moikamba atire ndu. Asa. Blood. Heo tumita Mount Kenya. Tondu kuma we biso vitu biso. Mogiriria na Mount Kenya. Riu ri tondu ni athari. Ni hau mabangitarainio. Wow. Mundu amuria haya. Ndauga no ni ndo ndamuria ni guku thayo. Mundu akora thayo. Kaninga semania na Mwembu. Ona ndiragira ndeciragia Mwembu kana Mugikuyu. Ndaugaga to muthenya wa mbere guka gucerio mugunda ucio ri. Ni ndoigaga ni mbere. Riu twakinya ngeigua andu ku tauni mararia Gikamba. Ngiuga ni tauni. Riu tauni gicemania andu aingi. Haria andu atwariru kuma tauni ta haha. Ndu kwi haria mwico wa mugunda uyu haria mwico. Wi tauni. Okay. Hau ndatwarwo ngiona hina ni kwega. Ngirora ngiona ni hega ha gwaka. Ni hega ha guikara na ka family gaku. Na ngiona mugunda ni mwega. Riu na ngikigura. Riu na ndakigura mugunda ngiuka ndiye kana ni gucemania na Mwembu. Yuka ndagurie match. Ndikana ndagurie mugunda ucio ndokire kuona match 17. Wow. Githama mweri wa gatano. Matuko mugwanja. Ndirikanaga. Kawa na hinya atia. Na ni wewe aguragira. Ndaroraga thutha ngithie. Kuria umite ni wonete. Unyo. Na to ni gutuhete karugano gaku ni na miakire getumite guke ma. Nya. Athamire ta mundu ati. Nyuna ndioragia kwanja ndaroraga na ndatigite kamugunda kega muno. Kega. Ono muthi uyu ngithika mugunda-ini. No ringi wakinya ukukora ngari kwega makiria. No urigwo niki ndatigire. Ukionire. Ucoke kuo ri. Ucoke uke guku ri. Ungirigwo kari muguruki uyu. No kiria kia ndengere. Tondu umite ku. Ndumite. Oh. Good. Kigura kamugunda gakwa. Wow. Na ko ndiakite ri. Ndio hau na. Wina nayo, hau ri wina nayo. Ni njira Ngai ni wega thayo. Njira ati ni njokaga toro ciana igathie thukuru gacoka toro. Ni njokaga ngakoma. Kuma 6. Na gutire mundu na ni gutiga toro kega taga ciana cia thi cukuru coke toro. Mathi na cara hau nginya thaa imwe na nuthu. Wenye ucokaga? Niakaga kwa ndingikona. Gari kana gukuja ndoro bautire mbeca ndingikona ona ingĩenda. Ndimwĩrire angĩtia anini acoke. Agathie na mĩaka itũ. By the way reke ngwĩre. We ũru ũkagira thaa 10 cia ũtukũ na ũgakoma thaa 8. Toro tigana guo. Kari ihera. Na riu kundu guko ni kwega. Na undu uria wi bata muno ri ti ku university. Yani ti kuikara kundu kwina indo nyingi ta thayo. Aka ngwire gwe kundu kuru ni wiguaga ku ukarara wikarite thio. Ngurie kimwana giakwa kiukagira thaa ikomaga thaa 8. Gigokira 5. Thaa 5 gikorwo Nairobi. Thaa 9 gikoragwo mucii cia muthenya. Riu araigua mundu ucio ati giukagira akomaga thaa 8 cia ũtukũ agokĩra 5 by thaa 5 akoragwo Nairobi thaa 5 cia muthenya ni probox cio cemanagia nacio na gũgũthikĩte nicicio kwisha mathabu ma naihenya cikuingĩra ũguo ĩkũingĩgĩra ũguo ũgatigwo wete makĩne mũno good rĩu kũndũ gũkũ kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ-rĩ gũkũ niĩ ndĩrara niĩ ndingĩiga mbeca bengi cigeke atĩa ũkĩmenyeka kwĩna tĩri
na ndika nä wanåtire na tå gå kä enda gå kä maciuga må no andå ngä gå kå matiå value ya tä matirä maramba njika na gä kå nä kaå ndå kau tå ire nako na nä gä kå yå he må thuri atå rä te nawe haitå wä tagwo mbå rå umä te må ranga okä te gå kå tene må ndå å cio wake nä akanä twendi agå rä te ngiri 16 å cio nä we ararutire andå acio kwendia må gå nda no å rä a marekaga gå kå rä woyaga ihiga oya ihiga tå kaigua na ngiri 20 ikia ihiga må gaikia nginya hau mbeca ciganona mbeca ciganona ronyita rä u mbå rå rä mbå rå agä å ka mbå rå anjirie 07 akä njia rä u gå thima mä gå nda andagia ngiri 30 naigua rä u na nä må gä kå yå rä u nä må canå ku biå ngiri 30 ekeo ĩgĩũka no hĩndĩ ĩyo naguo gũtingĩendekire ona twari horo wa mĩaka igana we no ona rĩu taitũ ikiuma 20 taitũ irakiumire 2017 ĩrĩ magabe cigana Mbũrũ-rĩ ngwĩciria nĩ athuri arĩa rĩrĩ ndũĩ tarĩu ngĩikara handũ tuge ta kũrĩa gwitũ gĩcagi kwĩ hĩndĩ guka witũ ndakorire na mĩgũnda mĩnene mũno gũtuĩka thaa ici tũtigĩtie tũcunjĩ icio na rĩrĩa tũikarĩire naigua rĩu rĩ koguo guka witũ rĩ makagĩrwo mĩgũnda mamĩnene he hĩndĩ mendagia bei okay ndũngĩonire value yamo ona tiga nĩ I think covid nĩyo ĩratũmire andũ aingĩ mamenye value ya tĩri tondũ covid yoka nĩguo andũ aingĩ magũra buroti covid yoka nĩguo andũ maruta mbeca bengi nĩguo macio bengi manjie kũigithia andũ matiroe value ya mĩgũnda ona kũrĩ maratemangaga ũkaigua mũndũ nĩatemangaga ake nĩathiĩ kĩna ngobu kwanja gwitũ andũ mendagia magĩthiaga rũgũrũ wagatemangaga twathi kũgũra mũgũnda rũgũrũ warĩ nĩwe rĩu gũkũ rĩ kĩrĩa gĩkĩte gũkũ na bado gũkũ mĩgũnda ĩrahaica tikane o wiki na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ ndakwĩra nĩ sure bet no na mũndũ gate aragwa nĩ ũndũ wa kũigithia atĩ nĩ ũndũ wa matukũ magoka atĩ after 10 years 20 years ĩno nĩ sure bet gũkũ twari ũhoro wa mwaka ũmwe ũkorwo mũgũnda ũcutĩte kuma harĩa bei ĩrĩa wagũra nayo na reke ngwĩre ndiũ kana ũrĩ wekora handũ kũndũ gũtinangĩtio buroti cikambia kwendio ũgetĩrwo ukambia kwaria anga kuhana ugacoka ukambia gukura o wiroreire ugatiriri inu ikure turuna kure gwetagwo Kayole na Githũrai na kuria kungi athuri aingĩ ũngĩmoria rĩ magũkwĩra nona niĩ kũrĩa Kayole yendagio ciringi igana twendagio na maũndũ mangĩ ciringi igana na tũragwo tũrĩhe kahora no ndagũrire yani ũgakora itũra rĩrakũra o rĩroreire o kahora o wĩroreire ningĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ nĩwona gwakinya na investment ya mũgũnda nĩwona hĩndĩ ĩyo mũgũnda ũcio ũrendio ndagĩka ĩyo angĩkorwo wĩna ũhoti wa kũgũra rĩ ta gũra hĩndĩ ĩyo nũrigana barũthi twaranĩire nawe atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ atwenderia andũ a mĩgũnda rĩ one nĩtwambaga gwĩka ũtuĩria wa igũrũ mũno ũtuĩria witũ ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno tũtikaige kũrehera andũ aya aitũ kĩndũ gĩgacoka gĩkĩmarehere thĩna thutha-inĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ sure bet wona twakwĩra mũgũnda wĩ tayari nĩguo tũrendia rĩ ikara wĩtĩkĩtie atĩ ona ciana ciaku cingĩgoka gũtirĩ thĩna cigakora kũndũ kũu ũguo buroti ciothe rĩ ciĩna taitũ na tondũ tweranire tũkĩrana tũramenya kĩrĩa andũ ana kũrĩa twendagĩria mĩgũnda kana andũ arĩa mainvestaga tondũ magũraga makeragwo atĩrĩ taitũ rĩ atĩ anga mweterere anga mũkaheo ũigua mũndũ niĩ ndagũrire mũgũnda ndĩna mĩaka 3 ndirona taitũ ndĩna mĩaka 5 ndirona taitũ tũgĩkwĩra ithuĩ twambaga gwĩka maũndũ ma mothe magĩrĩire ona ndagĩka ĩno tũkĩona tũringe buroti harĩa ya kĩanda ya mũico tũgakora harĩa gũkũ ningĩ tũkĩheana taitũ rĩu na igongona ya taitũ no tũkarĩheana gũkũ ũguo koguo rĩ buroti ya 250 rĩ ĩyo nĩ 50 by 100 na ndĩracokire kũmenya atĩ andũ matiũĩ nginya 50 by 100 ũrĩa ĩkoragwo igana by the way andũ aingĩ matiũĩ 50 by 100 ĩkoragwo igana ũkaigua mũndũ atauga mũndũ ũracokera kuga nĩ ngũgũra tondũ wa rĩrĩ nĩ ndĩratarĩrio ndĩrerwo 50 by 100 ũkoragwo igana aciga atĩ ndĩkagunyũrio kani nĩ buroti ciana ũgũra irio ingĩ cikoragwo ciĩ 25 by 30 25 by 50 50 by 100 nĩ nyũmba ũranga mũciĩ mwena ũrĩa na hakuhĩ wake swimming pool na kũrĩa kĩanda na wakĩre ng'ombe na kũrĩa kĩanda no rĩngĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe magĩthiĩ na mbere rĩ haha tũrĩ rĩ tũhakuhĩ mũno na taũni ya Kiseuni na nĩ tũngĩahotire kũrenga buroti cia 50 cia 40 by 80 60 by 90 30 by 50 no nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrenda andũ arĩa makorwo makĩigithia kũndũ kwega rĩ nĩkĩo gĩatũmire wone twagaga buroti icio na size ya 50 by 100 nĩgetha rĩrĩ ona mĩako ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩakwo gũkũ rĩ ĩkorwo mĩako decent na tukiuga wega nĩtũrenda gũcontrol maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ tũtikwenda mũndũ oke adevalue the whole project Miami Gardens ririkana Miami rĩ it's one of the best beaches in the world na tũtingĩenda gũtuĩka atĩ ningĩ Miami Gardens rĩ
ati we woka ri wake kamashoneti gaku kega kabungaro gaku kega mundu acoke neighbor ri nake oke athogothanie kaundu kangi hau uguo tutikwara mundu ku devalue the project na guku niguo turorete wega muno no riu nikwambite kuirigwo ira no uthite na mena kuirigwo nito umeto kona gate A and gate B tondu gate A mwena uria gate B na wele mwena uria ungi muico uria ungi to nginya ati mundu rathi mwena uria igire mwena uyu twina gate A and gate B riu ri taru we wa gate B by the way we rigagira gate B ni ngiri we by the way tata ke ngwira riu 68 ri ke tukumiroro haha 68 ri ndeci ndingagira gate A 68 ri ngakorokera bara ino ihaha ni ndirahamenya we wagitie by the way we wagitie nijua vizuri nitoko tumerete oro uguo nona miako yambia gwakwo ciria cirehete cibangite ukoraga urakiragira hau ndungikirira hau ni hahingwo hau ni hagia njira hau ni hagia washmani koguo ukona gate A and gate B no kwa na mbere kuirigwo na ngwiciria maundu marathi magirite is now good and better. Oh yes riu ri no mari mugondo uturendia 250 per plot urute that is cash installment ni 280 deposit ya 50 icingi uri hena mieri 3 no muthenya wa umuthi ndina birthday muthi ni birthday ya Barothi wa Thayo TV na rucio ni birthday ya Barothi wa Thayo na ndiramenya uria ciacamanirie ndahingurire TV ta muthenya wa umuthi last year na birthday yakwa ni ya 2nd July riu ndiuria ciacamanirie ndiuria ciacamanirie na ni undu wa uhoro ucio ni ndoiga ni nguheana offer ni undu wa uhoro ucio ndugatuika phase 2 itigarite buroti 25 nigetha phase 2 ethire na andu acio 25 ni nguhe offer muthenya wa umuthi o mundu ndimuhererie 10,000 for only 25 people andu 25 peke yake koguo no ngigura buroti 4 wi wike we umenye 10,000 heke ni ndakwehereria na nike njongere offer ingiguru weyo yaku wow yakwa ni ko no ruto riu from the main office riu ri na igacoka nguga atiriri agithio ni Obadia aya ndageithika nguga atiriri he buroti icio 25 ri na uga offer yaku ni ya umuthi na rucio ri ni tugwitikiria andu tumanyihanyihirie deposit ya umuthi na rucio yes nitiguo tuno ko hamurute kwibangite ugatubikinye nginya ha riu menya tini ndirauga riu ni worauga riu atiri thina he undu mwe ndakwira mwiroreri ndakwira atiriri could be possible birthday ya Barothi wa Thayo na ndinamenya na take nguire ndirahithire nginya ya wabici such that gutiri urathondekire nginya gastika ga Barothi wa Thayo ni no ndiramenya atiriri ona wanyambura ko ndire mitambo ndiramenya wina birthday to nyagi gukwirite ni ndahithire rire ndamenyire birthday uria nyonaga ngamera ndicihithaga muri menyaga ciithiru nikio ona gutiri nginya kanyu ga Barothi wa Thayo TV gekirirwo nikio nyume nginya mai ni nikana na ndikwendaga umenye nawe nikio wamenyera haha ngetha ndagathe birthday na ndiona andu ingi makinjira happy birthday no kiria kingigenia muno na birthday yakwa na muno ni go serve thiini wa charity na guteithia andu amatehotete tondu niyo call yakwa no muthenya wa umuthi ndoiga give back kuri andu acio 25 ni andu acio 25 ndimoi na ndirona ni maroka inbox na andu acio 25 ri ndamahe offer yo ita njira ya kumacokeria ngatho na muthenya wa birthday yakwa njokie ngatho nao tiguo riu koguo ri thiini wa 250 ri o mundu ndamwehererie 10,000 kuri andu acio igana 25 haya na tondu no korwo hindu ugwibangite tondu kwina offer iroka ningugwitikiria umuthi urute deposit for as low as 20,000 is that okay 20,000 per plot nigetha riri ndukanae gukora video no mande unje Barothi ni ndirenda offer iyo kwi mande tondu igakorwo ethirite offer no igathira rucio thaa 6 cia utuku koguo umuthi na rucio ndagwitikiria urute deposit ya 20 bata ni ucihorie next week koguo ri riu tuhingure murango riu tuhingure murango on to your marks buroti 25 with as low as 20,000 deposit na gukorwo wehereirio another 10,000 cire gift ya kuma kwa Barothi TV na Barothi wa Thayo tondu othe marakungwira birthday na citu tukunguyagira irumaniriire na menya tugutura tukunguirie oguo Barothi TV riu ciethia oguo tumanite thutha riu na kono waje ni uranjirite nigira guthondekire gatua ona ko tuthingukire guku nigira guthondekire gatua uthi handu no riu ni undu wa uremi waku ri nikio we Miami
atiriri Phyllis Wachira, this is so tempting. Koguo Phyllis woya buroti igiri. Phyllis ndiye kana igithitie. Tariu mundu wothe ugurite buroti 3. Ongerere yo imwe ngumuhereria 10,000 acoke agwire area ingi. Ndui ni akinye inya agwire area ingi ya. Agwire area ingi by the way. Ya gatano free. Koguo ha ni tempting muno ndikurega Phyllis Wachira. Na producer ni angionia andu riri. Ni angionia mugundo anyaka mathirukiria mugundo wothe. Amone to haho. Acha onyeshe nginya ni muirige. Na ni kurikiria arikiria kuirigwo. Kuria ukihakagwo rangi nigetha mundu akamenya mugundo ucio no wa Maliland. Riu ri Phyllis Wachira ndiramenya it is so tempting. I know. That one I'm sure it's so tempting. Na tondu gutire mundu roide na birthday. Ona andu aria mamenyire last year, gutire mundu raririkanaga ni ari. Facebook nayo ndamimire mahinya. Ndahururire mahinya mayo mothe. Makuonagia andu birthday yakwa. Ndio kuri andu mamenyaga birthday yaku. Ungithi haria ni suggestagirwo ati andu amena birthday kiumia giki no kerwo nginya muthenya. Koguo Facebook ndahururire mahinya mothe. Ndingehota kumenya. Koguo ethiaga yakuhiriria ngamecenjia ngacokia January. Good. Miami Gardens ne yorathi wonetio uguo ni producer. Ni koguo no uke inbox nigetha ukorwo gatagati ka andu acio 25 aria gukorwo ngihe offer omothe na rucio tondu ni birthday yakwa. Ndukaigwo ukigiika akorwo biu ni urenda. Na ni urenda kugwira birthday iyo uka inbox we yarie. Akorwo uma na ngiri 20 thimu-ini ita deposit igerera ni ukamihuria next week. Cigerera nigetha ugwire offer iyo ndukahitukwo ni offer iyo. Sawa sawa. Na rugo cia twahingura platform ya mundu kwenda broti. Rugo cia tugucoka inbox na turore mundu urenda. Koguo inbox 0798 008 008 oni inbox nie kana o inbox Mr. Maina kwetukira 0720 203 721. Haya Jude ala rora inbox yaku ndagutumira map. Good. Na umenya icio 25 ciathira rega ndirongerera offer oi. Icio 25 ciathira ndirongerera ringi. Koguo haraka yako Phyllis, bahati yako. Eni koguo we urenda mafu nigetha ukirore ni guikirio tha ici. Further clarify what you just said. Is it 3 plots? The fourth one is aza thigiriria. Ndigathirire Queen Esther. Forget about my offer. Tuthie mundu wothe wina buroti otariu ringi no kugurite buroti 3. Ungigura mweri ewe mwene ekweherio ici offer no ndiraheana na tondu igukorwo yaku ya kana ri ndwakigwiragia gatano free. Itheti uguo. Turuga atiriri wagura buroti nya ya gatano ri uraheo for free $250,000. Koguo no korwo uma na buroti igiri ri uge barothi ndenda offer yaku na ngugura buroti igiri. Koguo gukuhereria 10,000 he buroti icio igiri na tugukorwo kinyitie buroti 4 ri ya gatano ningi uheo free. Na ndio muthe tondu ni birthday yaku ri umuthe ndiraria muno ndio ikara horerete we wita wa review maheo no wenda kumahe view wita wa review umuthe no we study ini. Koguo ari ngwihoka Queen Esther ni understand hau. Koguo akorwo aragurite buroti imwe uiguo arenda kuongerera 3 nigetha offer no ugwire thini wa buroti icio 25 limited. Na ruso maithe kuga atiriri ata wanake wejaci ucio mutumia ni fire. Ni fire. Ruso angalia map na kutumia sahi. Angalia na kuforward hiyo map sahi. Ni koguo mundu urenda kugwira offer yo ya buroti ici 25. No menye no ni offer ya birthday. Koguo ndikanaigua next week mundu akijuri furuthi buroti iria ni ciathire iria cia offer. Na kegwire kuhererio 10,000 kindu kinini. Umenye jehereirie andu 25 10,000 iyo ni buroti ngima. That's $250,000 ndakorwo ngiheria. Koguo ihenya riaku ni riguguteithia haraka yako. Duse angalia wa inbox yako imekuja. Haya. Good. So namba iria guka inbox nigetha wikirio mafu we okwenda gukorwo ri party ya offer yo. Ni 0798 008 kana 0720 203 721. Alright. Uka inbox aikone kwenda gukorwo ugitaranirio thiini wa offer yo ya buroti icio 25
iria cirakũngũĩrwo nacio. Muthenya wa ũmũthĩ arĩ birthday ya Barothi TV na muthenya wa rũciũ arĩ birthday ya Barothi wa Thayũ. Gĩkeno kĩnene atĩ birthday yakwa nĩ handũ ha kũheo nĩ kũheana ndaheana. Man. Wow. Koguo ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũ. Na he mũndũ nguonete akiuga nĩ arenda Phyllis nĩ ekwenda. Phyllis nĩ ndona oiga atũmĩrwo mabu. Aya. Phyllis mabu yũkĩte gũka. Ndũmĩra mabu updated. Updated? Yes. Sawa. Angalia ndio inakuja hapo kwako. Ule thimo ya 98. Yes. Phyllis mabu nĩ yũkĩte. Na toiga we tũnĩnjũĩ no kũndũ gwĩbangĩte. Onokorwo wĩna deposit ya ngiri 20 kana 30 kana ona 15 ũka inbox nĩgetha ũtigagũtigithia offer ĩno ũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa megũkorwo na bahati mũno magwĩra offer muthenya wa birthday ya Barothi TV na Barothi wa Thayũ birthday. Koguo ũka inbox 07 iko hapo. Good no jikĩria. Nito tari na ngiri magana mana thaa ici haha. Nĩ wamaka ũkĩgua tũkiuga 250. Nene Tũmeraga ũguo makona tarĩ ithako. Nĩ magana mana na tutabathari. Tũmeraga ũguo makona tarĩ Na ithako. nĩ ũgũreka na ũtige. Aya na tũgoretwo Tũmeraga makona tarĩ itherũ. And you see ithuĩ twĩ kambuni koguo mũndũ individual rĩngĩ nĩ egũkĩendia ũguo no to ithuĩ twĩ kambuni rĩngĩ tũkũmabacĩrĩria tondũ twĩ na nyingĩ no nĩ wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ ona twamwenderia no endie na egũkora akĩendia macio mana kana ona angĩeterera makĩria. Na nĩkĩo twamĩrĩria tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ ti atĩ tũthingĩria mũgũnda magana mana kana ona ngiri magana matano nĩ tũĩ nĩ wothĩ na mburoti ici no ciumie ũguo no tondũ tũkaga no me andũ ngũrani our brothers and our sisters nĩkĩo tũkoragwo tũgĩka maũndũ maya handũ ha kũmenderia goro rĩ tũkamenderia raithi na tugakorwo tũgĩthiĩ gathabarĩ kamwe nao no reke ngwĩre mũndũ wothe ũkũhota kũigithia gũkũ Miami Gardens thutha wa mwaka ũmwe ũgĩthira kana mĩaka ĩrĩ rĩ ukona magĩtũrehera mũra kĩheo kĩa-inĩ ndacokia ngatho mburotire mwanyendeirie ndĩrendirie milioni he ũndũ ũmwe ũngenagia tarĩu ũmũthĩ no igua mũndũ agĩkũhũrĩra Barothi no nyene mũgũnda Diaponi. By the way rĩ ũmũthĩ nĩ Diaponi no mwone mũgũnda ũguo nĩguo mũgaga tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩthiĩte agatuĩria akona ya Diaponi ĩrĩa ndaregire kũgũra rĩ kumbe nĩ njega. The good thing atĩrĩrĩ arĩa mokĩte kũrora gũkũ rĩ ona matũmĩtwo nĩ mũndũ mburoti ĩmwe mamwĩraga atĩrĩ ongerera mũgũnda kũndũ kũu ũguo. Yes. Nĩ koguo haya thengio kũrĩ inyuĩ mũretia mabu. God bless you so much. Nĩgetha mũndũ ndakahĩtũkĩrwo nĩ ofa ĩno ndakanae kuga atĩ rĩu rĩ ndahĩtũkĩrĩirwo rĩu na menye wanjũria next na tũiga ofa ĩno nĩ ya ũmũthĩ na rũciũ. Ĩno nĩ ya ũmũthĩ na rũciũ thaa 6 cia ũtukũ nĩguo tũkamĩhinga. Gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo etorwo na arĩa metorwo ndagĩka ĩno ithe matigũkorwo mokĩra yeni. I have selected 5. 2 more needs to be added, another to qualify for the 5th plot. I therefore qualify for 2 VIP. Yanita. Gwinesta. Can we talk behind the tent? I have selected 5. 2 more needs to be added, another 2 to qualify for the 5th plot. I therefore qualify for VIP. We talk behind the tent. The tent. Haya. Sawa mũndũ wĩtwo Gwinesta. Gwinesta tutaongea. All right. Thengio kũrĩ inyuĩ mũretia mapu na mũkoria ciũria kũrĩ andũ monaga tũndoti tũtũ tũkamatukania. By the way rĩ we ona tũgũtũmĩra mapu rĩ wona mburoti yothe ĩna kadoti ũkamenya ĩyo already nĩ ngũre. Koguo konyo gũcagũra ũni gũcagũra kũrĩ harĩ ĩrĩa ĩtarĩ na kadoti. Ĩyo nĩyo ĩrĩ vacant no yothe ĩna kadoti ũkamenya ĩyo nĩ ngũre na tũkugĩte tũtigĩtie mburoti 25 cia phase 2 cia phase 2 tumira Gwinesta mapu yo Gwinesta mutumire koguo nĩ tũthiĩte wega ndĩna ma rĩu tũtigĩtie kĩndũ mburoti let me check na ndakũria Gwinesta nĩ mu movie inyoanjire nĩ mu kanyamũ kau twamũtũmĩra gapromo kau kamũticĩte nĩ mu movie atajua hayui aiguĩte gwa Barothi wa Thayũ TV rĩu nĩ marora movie Gwinesta utajua huyui na by the way tũnĩnjũĩ gũka ica ikuhĩ rĩ tũkamũhe handũ act nĩendete maũndũ macio mũno okay mũru na kũ act fire
no ana go tough ana go tough no muikiria igwete TV ka Jahil ati dasa SGR trava cross by difficult gaithako SGR ndĩ na gũkũ nikienda una SGR thia ngũngeria but retire bũrũri ũrakora nayo rĩ yes no ndagĩka cigana no uigue atĩ SGR nĩ yoka kũndũ gũkũ by the way wow wow haya Jesus Christ everywhere in time rĩ nĩ ũmwe wa andũ magũrĩte kũrĩa Rumuruti Maryland. I owned one and now I'm waiting for titles. Wow. Thank you so much, Jesus Christ everywhere. Na leto ya gai. Ino na kanitha yake. Jesus Christ everywhere any time yo ni kanitha we. Ino tieto ya mundu. Hey. Yo ni ministry. Aya, mundu gito Phyllis ni arenda kamwe. Aya, Phyllis cagora ujire. Na uhoro cio korore mwega. Queen Esther ndaguikiria koguo rora mafu. Mundu ngirenda mafu no igetha ici. Nigetha tumuikiria na uhoro ucio korore mwega. Koguo ndaheana ofeo kuri buroti kuri andu 25 aria mekugithia thiini wa buroti icio 25 itigarite cia phase 2 na nigetha matigakiuge ati baruthi umuthe ndiraheo ni kuheana na ndiraheana sawa koguo 150 to 152 let me check. Aya mundu ngirenda mafu ni oige na muno mundu kugura muthenya wa muthi nginya rucio thiini wa ofa ya Barothi wa Thayo birthday, Barothi wa Thayo TV na Barothi wa Thayo birthday. So wacha tuweke Queen Esther aratuma deposit right now. Queen Esther sawa tuma deposit right now. Aya mundu ngirenda mafu na ni twahuthiria andu tuiga atiriri tondu ofa no mutiko ni tukurehe ona Mr. Maina ndekumenya birthday yakwa ni yari ni undu wa horo ucio ri tuuga ungikorwo wina deposit ya as low as 20,000 no tume tutigũgũtigithia tondu tutingienda urwo ni ofa ino nigetha nayo gikorwo ri party ya andu aria makigwira na namba ya gwitia mapu ni 0798 008 008 kana 0720 203 721 iyo na namba ĩrĩa ũngĩingĩra nayo inbox wĩtie mapu ndagĩka ĩno na nĩngũkorwo ngĩheana ithabu rĩa buroti itigarĩte thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩgetha tumenye na nona buroti 25 cigũthirĩra no kũhinga tũkũhinga no kũhinga tũkũhinga rĩu ũriugaga atĩrĩrĩ na nĩ maraheanĩte yenda magokĩra makore atĩrĩrĩ mũndũ ararũgĩirwo nĩ ofa ĩyo na arĩ toro nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ ĩkahingwo rũciũ hwaĩ-inĩ nĩgetha mũndũ wothe wĩ toro akorwo ũkĩra mũndũ wothe ũtakomete akorwo akoma na ũkĩra gũtirĩ mũndũ ũgĩkoma mathaa macio mothe sawa koguo mũndũ mabu no igĩre haha namba ndaigera ngĩgwĩkagĩrĩra hau nĩgetha yes good namba ci hau mũndũ mabu a inbox hau nĩgetha tũhote kũdeal na kero rĩu. Queen Esther zako ziko sawa, ziko sorted 150 1 2 3 tũhũrĩtwo na twega mbũri cia gũkũ kaikamagwo ciria rĩega nyita microphone ciuma rita ta cigana tuge tiri ngino maraithagĩra cia kienyeji hai nĩ kũrĩ mbũri ya kienyeji ici ngĩrĩ cia kienyeji nĩ kũrĩ mbũri broiler eni iria cia iria tondũ cio tũrĩithagia kũhĩngĩca rũtirĩ mbũri broiler we ici ci cama nyama we ici ci cama mũno karia ndona karia ka kuota gakorwo gacai wa thamo cici ici aya rĩrĩ nĩ rĩhagwo ciana ciagĩte kacimu rĩrĩ ũngĩrĩithia ici ũheaga ciana rĩ nĩ ũguo nawe ũkĩnyua aya ũguo mwana ena marasmaca heo nĩ ũguo
nina calcium. Mm. Kirega muno na ciana mahĩndĩ makagĩa hinya. Sawa. Niĩ ndiĩ kwĩ mbũri kienyeji ndamenya Queen Esther, angalia map imefika Isire. kwako, iko well marked. Na tafadhali Queen Esther, kama unatuma hiyo pesa utume kwa namba ya Farodhi. na ciakuona nĩ hinge. Ciaku nĩ hinge ciothe? Acha. Imwe nĩyo hinge. Ciakwa ndiamenya ndĩrona andũ makĩitiroka. So wacha niingie inbox, wacha nimtumie namba. Aya, Queen Esther reke ũtũmĩrwo. Alright. Queen Esther. Haya, no tũthiĩte wega mũno makĩria, mũndũ ũrenda map, na tũracugurikĩra thaa ici. Getha Rachel Wanjiru auga happy birthday. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa happy birthday wishes. Asante sana. Wow. Good. Kaithimi ciaku cigĩtwo ciothe ciaku. Niĩ nyonete thĩna ĩ. Hingagwo ngĩtũmĩrwo simultaneous thikũ inya nĩ hingagwo. Koguo nĩ mahingĩte mwe magatigia mwe. Aya. Wow. Atĩ ũhoro. Haya, nĩ kũrĩ andũ mekũragia Pastor Garuya. Atongoretio nĩ Amĩrĩ. Na ningĩ Friday na ndiĩ bado gatũrĩ hamwe tondũ wa graduation. So Farodhi ingĩheana ithabu rĩa buroti rĩtigarĩte rĩ. Yes. Harĩ buroti 25 rĩ. Itigarĩte buroti 15. Buroti 15? 15. Harĩ buroti 25? Harĩ buroti 25 itigarĩte 15. We. Aya. Ciagĩtigara buroti 15. 15 plots. Iria ciĩ thĩinĩ wa ofa ya Farodhi ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa celebrate birthday. Yes. Na Farodhi wa Thayo TV at the same time. Yes. Ciuma buroti 25 iria ngũheanagĩra ofa na rĩu itigarĩte buroti 15. Regina David, happy birthday. Woi, happy birthday Regina David. Tũtanariganĩrwo, happy birthday Regina David. Ikia kĩndũ. Ikia kĩndũ mũndũ witũ. Ũmwe tũtiuma na Pastor Garuya ona nginya studio nĩ ũndũ wa itũmi tũtangĩhotire avoid, koguo tutakuwa naye hivi karibuni. Good. Mapu nĩ weyo, mũndũ ũkwenda mapu ya Miami Gardens na nĩ weru ndĩtagwo Miami. Ndĩtagwo Miami. Yes. Good. Rĩu rĩ kũrĩ mũndũ hihi wanyitanĩra na ithuĩ thaa ici tũkugĩte ũmũthĩ ndĩna birthday yakwa mũthenya wa rũciũ, gakorwo ngĩkũngũĩra birthday mũthenya wa rũciũ, na Farodhi wa Thayo TV yahingũrirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ last year. Koguo rĩ ũmũthĩ na rũciũ nĩ birthday citũ, niĩ na TV yakwa. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, phase 2 ĩgũtigairie buroti 25. Koguo tũiga andũ arĩa mekũgũra buroti icio 25 between ũmũthĩ na rũciũ nĩ mekũheo offer ya ndĩmehererio mũndũ 10,000 thĩinĩ wa buroti icio 25. Koguo buroti icio 25 njerathie 10,000 rĩ, icio nĩ 250,000 kana $250,000. Koguo nĩ megũkorwo makĩgwĩra offer arĩa megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa offer ĩyo between ũmũthĩ na rũciũ, na offer ĩyo ĩkahingwo mũthenya wa rũciũ hwainĩ thaa thita cia ũtukũ. Koguo makorwo mataihũrĩte 25 mũrega na kũnjia Farodhi rĩu angake apana. Rĩu koguo akorwo nĩ ũkwenda offer ĩyo ũkorwo ũrĩ part yayo between now and tomorrow 12 AM, ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo hihi makĩigithia na nĩgetha ũkĩgwĩre offer ĩyo. He mũndũ ũngĩ wetia map, naitwa nani huyu, aretwo Daudi. Arĩ kũrĩa ndakũria plus 974 nĩkũ? Dadab. 974. Plus 974. Is it Belgium? Apana, ni Gaf.
Nĩga. either Saudi kana Qatar. Saudi o Qatar. Na no makwire me haha Regina David. Na kũrĩa kwa Waigũrũ. Good. Na kũrĩa kwa Waigũrũ. Na Waititũ. Na maũndũ macio nĩ ũnyitaga. Ngwĩra mũraitha harĩa ngwenda kũigua. Hau nĩ ndanyitire biũ. Ena kũu rĩu. Hau ndingĩriganĩrwo. Kwa Waigũrũ na Waititũ. Guo kũu. Aya we wagĩtia wĩ kũrĩa kwa Waigũrũ ndagũikĩria. Aretwo Daudi. Koguo you got the map right here with you. Good. Mũndũ ũngĩ ũrenda mabu nĩ ona nĩ Moracia Gĩtheka. Haya gũkũ nĩ Moraci. Arĩa gũkũ nĩ arathiĩ. Nyonire kĩrĩa. Mũndũ. By the way, ũrĩa arĩ ona Florence nĩwe ũkũrĩtie. Florence wa kũrĩa gwitũ studio rĩ. Nĩ akũragia ka gũkũ kuonekaga andũ wega. Atwĩrwo nĩ wa Peter. Ndomĩ huto me gũkũ. Nĩ mwĩkũmenyerera atumia. Matĩte atumia. Andũ matĩte atumia gĩtĩo mũno. Ĩno atumia gũkũ ikamba-inĩ makwo mahana atĩa? Ai nĩega. Agũtungata rĩ. Ndori ũguo on behalf. Ya Kaberia. Kũringana na ũrĩa njikĩte ũthuthuria kana ũtuĩria. Research. Kũringana na research. Kũringana na research ĩrĩa njĩkĩte rĩ. Atumia a gũkũ ikamba ũngĩmũnyita wega rĩ makorwo marĩ ega mũtungatĩre nĩ mendete aciari matirĩ itherũ ngĩamũkenirie rĩ anjĩraga atĩ nĩ gũtĩa aciari tondũ amaka nyonaga atĩ mũtumia gũhikĩte tarĩu ũhikie mũikamba rĩhũragĩra aciari aku nguo ũkamarugĩra ndatigĩtie atĩ mamu wanyu no aruge kana ahũre ndangĩruga kana akahũra nguo ũcio nĩguo wangenirie mũno. Wow. Mataro macio nĩ mega nĩgetha mũndũ gũtũthikagĩrĩria angĩkorwo na ũndũ areciria. Na nĩ mendete athuri ao. Mũno. Froze Kabiri arauga ndĩ haha nĩ akĩigua rĩu. Good. Ona nĩ Moraci arauga arĩ behind the scene ahũmũkĩte. Na nĩ Moraci by the way no tũrakũhoera. Nĩ tũramenya maũndũ maragerera. Kĩhinde nĩ gĩkĩa mweri wa mũgwanja. Na mũthuri nĩ Ngai ũheanaga. Na ndũgebocire kerehe. Ũreke maũndũ maburu ũrĩa Ngai akwenda. Yes. Good. Andũ no maretie mabu. So thank you so much. Mũndũ ũngĩ ũrenda mabu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia by the way. Mũndũ ũngĩ ũrenda mabu acio angĩ tũgũthiĩ kũiganithia baadaye. Koguo mũndũ ũngĩ ũrenda mabu na ndĩreciria atĩrĩrĩ. Barũthi wona wamenya code 0032 nĩ yaku rĩ. Nĩ gũkwe kĩheo. Nĩ wamenya nĩ twarĩtwo hĩndĩ wengi. Wona wamenya nĩ yaku. Imagine nĩ twarĩtwo hĩndĩ wengi. Na mũtikandĩke hau tondũ wahota kwandĩkĩrwo ũiyĩre. Yarĩ. Wona wamenya nĩ yaku nĩ gũkwe kĩheo. Yarĩ Spain. Watigia hani? Yarĩ na tabaga twarĩtwo hĩndĩ wengi. Timu ĩrĩa final. Belgium. Ya World Cup. France. Dina bela ku guess. Italy. Dina guess igigire. Denmark. Ha ere mwe hari cyo wagweta riu. Italy. Wagwa ciothe nĩ Belgium. Gũkiugĩte. Ũrakĩona ndĩrandĩkĩrwo maitha maina Belgium nĩ 0032. Yes. Wagwa tuothe. Yes. No nĩ ngeragia. Nyuga ku guess by the way. Kuga Uganda nĩ kĩno kodi ya Uganda. Uganda ndĩrĩ kodi. Aiko Kenya nĩ rĩrĩ rĩgira ũthiĩ andũ a Uganda na nĩ matwĩrĩragĩra. Kũrĩa Uganda. Yeni. Na hao ngĩkĩona mũndũ wathikĩrĩria Uganda. By the way, he mũndũ wathikĩrĩria bũrũri wa Uganda by the way. Unaweza wapata hapa. No tumuhe kĩheo by the way. Arĩ Uganda. By the way. Nĩ bũrũri ũrĩkũ wĩciragia ta gũthiĩ kona Mũkenya by the way? Djibouti. Nĩ kũrĩ bũrũri wĩtagwo Ecuador. Acha. Gũtirĩ bũrũri wĩtagwo Ecuador. Thĩ ikoragwo na mabũrũri maigana? Ũrĩa nĩ atũma deposit ũga no process. Thĩ ikoragwo na mabũrũri maigana? Thĩ. Queen Esther, pesa yako imefika. Thank you so much. Good. Queen Esther, pesa yako imefika. Na Queen Esther ũtũteithie twĩre atĩrĩrĩ. Thĩ ikoragwo na mabũrũri maigana? Afu Queen Esther no meri hana rĩrĩ. Ma genius. Tutaike bro kĩrĩa gĩaku. Bathe ajire areka PhD. Nĩ ndũrĩ thomu. Kuguo kĩũria gĩothe no nginya amenye. Thikĩrĩria go igue. Areka PhD. Kaberia ndũ PhD bĩrĩ mina. Ndoi. No we nĩ ũkĩũĩ?
we ndukiwe yani kirigu gutura unjuragiria rĩera-inĩ hingo ciothe we no kiririkanaga yani rĩu rĩ nyonya twareka gũkoriganĩrwo good andũ njĩkĩte philosophy koguo by the andũ marathomera getha mũndũ agĩkara kũrũgama gĩtĩ-rĩ ndakanona ndahĩtũkĩte good na arata akwa nĩ mambia kũmenya ndĩna birthday nĩ mambia kũndora nĩ cia mũgũnda icio ti cia mũgũnda nĩ ũmorĩtie kana cia mũgũnda nĩ ũmehe ũndũ cingĩũka na mũndũ arũmanĩrĩrie na happy birthday ũmenye ĩyo ti mũgũnda we mũndũ ũngĩ ũrenda mabu nĩgetha tũhinge tondũ nduma nĩ yambiri kũingĩra na haya gũtirĩ mũndũ ũrĩ bũrũri wa Uganda kana matathiaga diaspora ya Uganda acha Uganda nĩ nja wa Kenya ti diaspora diaspora nĩ nĩ kũraya na kĩrĩ mairĩria nyũrahũthia Uganda we aca ndĩkwe tũhutia nja wa Kenya na mairĩria nĩ nja wa Kenya mairĩria nĩ kũraya ti nja kũraya haya he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ iria rĩa mbũri mũrendia atĩa rĩu rĩ nuthu rita nĩ 40 koguo rita nĩ 80 good by the rĩna gũkĩra rĩa ng'ombe ituo ndĩna idea nĩkũbatara rĩongerwo manifesto-inĩ ũrĩa Jakoya rĩna goro biũ rĩna goro iria rĩu good Kare mũkũyũ ũyũ ti mũkũyũ nĩ mũguma mũgumo ndĩ naguo haha ũcio ũcio ti mũgumo nona mũgumo ũrĩ bana mũkũ mũgumo rĩ mũgumo ũkĩrĩ haha tũrakĩ naguo rĩ mũthenya ũngĩ haha mũgumo kulikuwa na mũgumo juzi hapa mũgumo ni tofauti ũyũ mũgumo ndona hana ũyũ ni nona mũgumo ũyũ wena kĩrĩa imeragĩra ũrĩa hana mũkũyũ hana mũkũyũ maĩ mayaku ũngĩkona mũtu ũrĩa handũ ũrĩa ũyũ mũkũyũ mũkũyũ menaga maĩ he mũkũyũ he maĩ na thĩ igũrũ mũno hau ndũroĩ brother asa ndio kile kitu hau ndũroĩ knowledge ũyũ nĩguo mũgumo ũngĩkona mũkũyũ ũcio nĩguo mũgumo ũkona mũkũyũ handũ maĩ makoa tikaraga na maundu ma mothe hena ũngĩ wĩ harĩa kĩanda onja mũgũnda hena ũngĩ wĩ harĩa mũgumo ĩyo nĩ hũrirwo mbica ho yes koroneka rĩrĩ ũngĩona kũndũ kwĩna mũgumo na maĩ me hakuhĩ mũno mũgumo naguo andũ ikaraga kũndũ wow rĩu rĩ good arĩa megũkĩra nĩ megũtũkora thangio kwĩna nĩ ciakinya mũndũ ũrĩa kuona tuma live na oke mbere ya rũciũ thaa thita cia ũtukũ nĩ ngũkorwo akĩgwĩra ofa ĩyo tondũ twamĩheana nginya rũciũ thaa thita cia ũtukũ tũkorwo tũgĩkũhereria 10,000 thĩinĩ wa mburoti icio 25 na gũkĩrĩ andũ makĩgwĩrĩire as we speak nao makĩgwĩrĩire thĩinĩ wa ofa ĩyo koguo na nĩtũkamarikana tũrĩ kũrĩa Konza yes tũkamarikana tũrĩ na tukiwa nĩ tũhinge rĩ twahinga tũtigĩtie mburoti 12 wow yes 12 plots 12 plots remaining all right good rĩu rĩ rũciũ tũgakorwo kũrĩa Konza ngwĩciria tũgathiĩ gũtiriha Konza ĩrĩa tũrahingũrĩte tũgathiĩ gũtiriha and you never know koguo rĩ cemania na ithuĩ mũthenya wa rũciũ we nawe ũgũkora tuma live no kore ofa ĩno no ĩrathiĩ na mbere twarĩrie ona wenda 2 kana 3 ndũkwaga gũikio thĩinĩ wa ofa no tũgũkwehereria kĩndũ kĩu nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na bahati na wĩigithĩtie deposit nĩgetha ũgũre na thogora wa cash ũririkane cash tũheanĩte na kahinda ka mweri mũgima installment tũkaheana na 280 koguo wĩwe wa cash nĩ ũrahota kũhonokia ciringi 30,000 na ũmenye kũrĩa rekondi-inĩ ciramenya tũramenya mũndũ wa mweri o mũthenya wake koguo ndũtikwenda ningĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũkũhetũkĩrĩrwo ũingĩrio mwena wa installment na gwakinya nĩ ũngĩenda no wende gũtũma mbeca rĩ akorwo nĩ ũratũmĩra mbere ya ũndũmĩire ambe ũnjũrie nĩgetha ngũhe namba ĩrĩa ũgũtũma nayo tondũ nĩwamenya namba cirathiĩ ũguo cigakorwo ciĩna maũndũ na kũngĩkinya no ũhote gũtũma account-inĩ even the better
Ũngĩkorwo ũkwenda gũtũma akaunti-inĩ rĩ, hũrĩra barũthi kana ũhũre tũgũtũmĩre akaunti-inĩ box yaku ũthiĩ wĩkĩre mbeca icio akaunti-inĩ. All right. That's good. Na nĩ thĩ gĩgwenda kuongerera. Toko kwenda kũrĩcia birthday. Oh, nĩ ma. Ndũriganĩirwo. Rĩu rĩ, na mũkĩnjĩre happy birthday by the way, M-Pesa ciakwa ciothe nĩ iraruta wĩra. Atĩ rĩu ndĩga nĩ hinge. Cia mũgũra nacio hinge. Ihinge tikĩrĩ hingũre. Acha nĩ ndĩwe matharau. Sasa ndĩwe no ũtũmĩrwo ngiri kana ciahe gũka, ũtũmĩrwo ngiri 10 cingire. Ba, nĩguo meka by the way. Dhahabu Desi, Queen Esther, nĩ birthday yakwa. Onokorwo nĩ ndakũheithia offer rĩ. Yes. Ũndore na kĩrĩa nĩ ũndũ wa keki ya rũciũ kaĩ nĩ kĩbe nawe na. Nĩ maĩ makwa we. Nĩ maĩ inyuĩ. Nĩ ũkũnyua reke tume rĩera-inĩ. Nĩ maras. Birthday nĩ kĩbe mũndũ wa Ngai. Maĩ makwa nĩ marega na mũbiũ. Ndikũra nĩ kũgĩire heho. Ndari gwate nĩ gwĩtigĩra ũretigĩra maĩ. We, kwĩna heho njũru mũno. Ona gwĩthamba thaa ici no kũgeria. Gwĩthamba gwĩthamba nĩ favor. Nginya karuga atĩ kwani mateso. Ndaigua gwĩthamba. Rũcinĩ njũkĩrie ndaigua no nginya gĩgĩthambi. No hwĩrĩ yuma guo. Ambare karanyita nai. Ĩno ũraigĩrĩra maĩ ũgĩtwara maĩ babu umeri ũkamahore. Ti ũguo. Taguo menye niĩ ndĩthambaga na shower, niĩ ndihota gwĩthamba na shower. Ũguo niĩ maĩ mahiũhagio kareherwo. Ũgeka ũguo. Na ũrĩa ikĩria nĩ ũraigua nĩ mahiũ no maite karĩ ũgatigwo ũrĩ heho-inĩ. Kai. Niĩ nyendaga shower. Ndika nĩ ũramenya kũrĩa. Wona ũngĩthamba na shower hehu. Warĩkia gwĩthamba rĩ, ũiguaga mwĩrĩ wothe ũrugarĩ. Ndika tofauti ya anake na athuri, anake marethamba na maĩ mahiũ, athuri marethamba na maĩ mahehu ma shower. Na hena gathĩna hau ũguo rĩu. Ngwacĩ, ndũma, marigũ, makorobia, njahĩ, ciothe. Ndika nĩ ũramenya rĩrĩ, nja wa bũrũri kũndũ kũmwe ndika nĩ winter nĩguo kwĩ heho. Kũndũ kwĩna heho mũno nja wa bũrũri diaspora, tondũ kwĩna athũngũ aingĩ mũno gũkũ nginya ũrathiĩ kũmbuku ndege ũkaga. Mokĩte mũno ĩni, mokĩte mũno. Maroka coastal region. Koguo na gũkũ tũrĩ Miami rĩ, mũndũ no oke gũkũ na athondeke nyũmba. Yes. Arĩũkaga mona makinya akamakomborithia gũkũ. Magaikara gũkũ. Ona tiga ũguo tarĩu harĩa tũingĩrĩire harĩa hetagwo Kanyonyo. Kanyonyo. Harĩa Kanyonyo rĩ, rĩrĩa tũkĩte na mwanake ũrĩa waku rĩ, anjĩ nĩumĩte na njĩra ĩyo kuma Malindi. Agoka nginya ho, agoka kaingĩrĩra hau. By the way. Koguo akorwo nĩ mbuka nĩ njĩrĩka nĩkũ. Ko nĩ ũthaya. Ti ũrĩa connectaga. Akinya hau ũguo rĩ, anyitaga njĩra ĩno ya Embu. Agathiĩ kaumĩrĩra Embu akanyita ya Nyĩrĩ. Koguo ndarĩ handũ acemanagia na Nairobi ũcio. Wow. That's good. Rĩu rĩ, tũgũkinya hau, gũkũ twĩ sama nĩ kũhiũ mũno, kũrĩ megwĩ sama na angĩ me winter. Ithuĩ twĩndia me twĩkĩ. No rĩu rĩ kĩnangabu kwĩ winter. Kũu nĩ winter. Kũu ndeke noguo tũrauga rĩ. Kĩnangabu rĩ. Nginya rĩrĩ mũndũ wa Kĩnangabu acuka Satima Sacco harĩa Konjoro na akĩinaina. Hoi. Nĩ mathiaga Satima Sacco kana turaga. Kana turaga. Nginya gũkorwo na akĩinaina. Good. Okay, tũramũhoka. Kũrĩu rĩ. Orongora producer nĩ atwakĩria thitima, gatũrĩkie tabarĩra ĩno nĩgetha ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ yuma birthday ya Barũthi wa Thayũ TV, rũciũ nĩ birthday yakwa niĩ personally. Ĩkoragwo 2nd July na ya Barũthi TV ĩkoragwo 1st July. Kĩrĩa gĩatũmire ibuatane niĩ ndiũĩ. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩgĩa bata kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngũheanaga offer. Phase 2 ĩgũtigĩtie Broti 25, ndaheana offer ya andũ acio 25 peke yake. O mũndũ ũrĩa kũgũra Broti icio 25 nĩ ngũmũheria 10,000 o mũndũ, ciothe iroka 250. Na icio nĩ ta quarter million nĩ gũkorwo ngĩmehereria, na so far matigara Broti cigana 12. Broti 12. Koguo woka ũmenye ciatigara Broti 12, wakorwo nĩ ũgũbatara gũkorwo wĩ thĩinĩ wa offer ĩyo mĩtũkĩ, na between ũmũthĩ na rũciũ nĩ twagwĩtĩkĩria no ũrute offer, no ũrute deposit ĩrĩa ũkwenda, kana nĩ 20 kana nĩ 30 wĩmwĩtĩkĩrie. Bata nĩ ũthiĩ ũmĩimbaimbĩtie nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, nĩgetha wone mabu ũka inbox 0798 008 008 0798 008 008 kana ũthiĩ namba-inĩ ya Mr. Maina 0720 203 721.
Wapita ndukiuge horo nigetha nake wa Mwangi uge horo. Kana ugira ni? Wa Josephine. Okay. Ika wakwa. Ithuĩ nĩ twacokia ngatho kũmuona mũndũ onokorwo tũraga ona andũ ona andũ akonyu no ũgĩkenaga ũguo nĩguo na kũndũ gũkũ nĩ kwega na andũ arĩa mena atumia akorwo na kũu na ciana rĩu ciana ndĩ ciĩtwĩkire taũni ũgĩthiĩ ũrarigwo rĩu ciana ciakĩhinga gũtongoraria nakũ mamu wanyu rĩ nĩ mũrenda gũthiĩ rĩu haha ndetigwo rĩu nona atumia akorwo nĩ atigirwo nĩ ahingũrithirio mũndũ ndagĩũka gũkũ ngĩona mami gũkũ no mũre gũtirĩ mũndũ athogothanie kanyũmba ĩngĩ gũkũ rĩu nginya kana gũkũ atĩ rĩiguaga mũirĩtu nĩ ahĩtũkire anga mwana atinde akĩrũmĩrĩrwo kana agĩgeithio kũndũ gĩcio na manake agĩgeithio mũirĩtu bara harĩa hena thukuru nene harĩa secondary amũrũgamĩti bara ndirĩ ndona mũirĩtu woka gũkũ amakire mũno kĩnjũria gũkũ nginya andũ a nduthi ndũngĩuga mũndũ ũrakũgeithia gũtirĩ atĩrĩrĩ tambatige ũrĩa gũtũra nĩ kũndũ safe gwa kũrera tũirĩtu kana ciana rĩu ũrĩona ciana gũkũ nĩ safe tondũ gũkũ ndũngĩcemania na mũndũ atĩ ũrona mũirĩtu ũyũ nĩ wakũ mũndũ ũngĩona akĩmũgeithia atĩ we aca kũguo nĩ kũndũ safe ciana mũndũ akorwo nĩguo no ngĩtiga kĩndũ gĩaku gũkũ gũtirĩ mũndũ kuoya gũtirĩ mũndũ kuoya rĩu nĩ kũndũ safe nĩ kũndũ kũrera ciana ciaku na thayũ kũndũ ũtarĩ na wasiwasi kũndũ ũgĩ na kĩndũ gĩaku ndũretigĩra atĩ nĩ ũkũhingũrithia mbũri nĩ cithire ngũkũ nĩ thire rĩu nĩ kũndũ kwega so karibuni Miami na njĩra nguhĩ nĩguo mwerwo nĩ Wapita ona ithuĩ tũkĩingĩhe ningĩ kabisa ningĩ ndĩrona mũgũthondeka rĩrĩ mũgũthondeka itatĩ tũrĩu tũraugaga endagia atĩrĩrĩ mũkerana tuesday tũrutaga igana tũrauga rĩu tũrĩ aingĩ rĩu tũreranaga tũrĩ aingĩ tũgũthondeka mĩrĩngũ round andũ a Mount Kenya only nona ati haraihu haitũ tondũ tarĩu mwarimũ wa Kiceuni noki tũcirikaga nao mokaga thukuru na magoka fellowship nona ti haraihu nĩ magĩũka rĩu na tũkũmonia ũhoro good Josephine na niĩ ngwenda kuga nĩ wega nĩ twakena nĩ kũmũthikĩrĩria na arĩa megũtwĩroragĩra nĩ twakena nĩo Ngai aromarathima aromeka maũndũ mega ningĩ mwĩ karibu gũkũ inyuothe ũkai tũtũre na tũgocage Mwathani twĩ hamwe nĩ kwega gwa gũtũra ciana nĩ cigũtuĩka safe ona inyuĩ ona thurira akorwo na tumĩrĩ akorwo marĩ hinya gũkũ nĩ kwega gũtirĩ heho okay thank you ũcio nĩ Wapita na wa Josephine tũgũkinya hau na we ũgwĩkorera Tuma Live namba cia gwĩtia mabu nĩ 0798008008 na 0720203721 ũhingĩte rĩ tũtũmĩre mũndũ gwĩtia mapu oro rĩu alright yes good tũmũikĩrie ndikũmũgweta ndendaga ndĩmũgwete no ndamũikĩria yes haya angalia WhatsApp nimekutumia alafu niambie plot gani alafu mimi naimark Queen aruga ati beca ciramone processing cikinyire tene Queen Esther haya higa koguo rĩ tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũhiga tũtigĩtie 11 tũtigĩtie bro 11 na koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia koguo ka inbox wona video ĩno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie buroti icio tũingĩra phase 3 rũciũ twĩ kũrĩa Konza tũgathiĩ gũtiriha na rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ twahingũrire Saturday and as we speak nuthu nĩ thiu nĩ koguo rĩ twĩbange we tuone nĩ atĩa 0798008008 na 0720203721 Miami nĩ weno bye bye aya nĩ jirani aitũ nĩ matwĩrora nĩ aroreria Barothi wa Thayũ TV nĩ aikaria gũkũ na nĩ njũĩ wĩna testimony nĩ ũrĩũka kũmĩheana na tũu nĩ tũnyoni tũragamba ona tu nĩ tũkenire tũkenaga mũno okay bye bye mũrori wa Barothi wa Thayũ TV
Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washa wewe ndio ulifanya nifike hapa. Washa wewe ndio ulinibetray. Washa wewe ndio ulifanya Yami Gardens Matu nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu taũni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Nĩ project ĩ kilomita 3.5 kuma Rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, ũndũ ũmwe na high school ya Kisauni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kisauni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima, ona indo iria ciothe ũcaragia hĩndĩ ũrenda handũ ũngĩikara. Mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 250 cash, installment nĩ 280. No ũrute deposit ya 50,000, bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Nĩ kũndũ kwega na kũhoreru gwa gũikara na kũndũ kũrakũra na ihenya. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ririkana twĩna Miami VIP Club ĩrĩa wona wagũra broti 4 ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Miami Gardens Matu nĩ project kĩrorerwa ĩrĩ thĩinĩ wa Matu taũni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Nĩ project ĩ kilomita 3.5 kuma Rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie